Ine kaige Tialage masialo malinda musamo Lulungo kaya Dimasi waile mboyo Venyago kome nyago kira bele Ore ya koro ya kwadiga bedoke Dododo yuhaga na doshera gero Mahine Mothe kora bonanie Negera no shabare ya gokubora Kegera Haria hatario veri Didiroke Edo kareke goe Tigidukania Ihilio de Nikana ni utoga Hine Kogiana moshe mwega Nemade na kehaka na konyariro Ihine dwali Kana kwa dhage kuria Ihine made na maria idhutonaga Neruwa Rode idhuto iguwaga Asani kotora Ohare wegai Orelia koro Ya kwadiga bedoke Tododo yuhana Na doshera gero Mahine Mothe kora bonanie Negire no shabare ya gokubora Kegera Haria hatario veri Didiroke Edo kareke goe Dosiaroro Gana kola bonanie Direde geroge atiga wegai Niota Nagira mogwa tinde Dehoke teni Gayota hotago Gotide Gikala landye nawe Matwa makude Mama gegandia Toria mae Manyururu kala Nogowe doa kuwa nyororo keide Orelia koro ya kwadiga bedoke Tododo yuhaga na doshera gero Mahine Mothe kora bonanie Negire no shabare ya gokubora Kegera Haria hatario veri Didiroke Edo kareke goe Orelia koro ya kwadiga bedoke Tododo yuhaga na doshera gero Mahine Mothe kora bonanie Negire no shabare ya gokubora Kegera Haria hatario veri Didiroke Edo kareke goe Nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho ni tondu utugi waku ni tondu wa maigania maku no wotumite tukorwo twi haha ni tha ciaku ituiganite mwathani ni hinya wa mutharaba ni thakame yaku iria itirwo iraria maundu meigi iguru ritu baba no gatando muthenya umuthi twi ha thiini wa studio cia baruthi mwathani ni turamenya muthenya wa Thursday ni tukoga haha tutiroka tari kumenyera no tumenya no twitite na ni tuhete uhoro nigetha twarie kirindi giki giothe kira tuigua na rithu muthamaki moka ututhikiriria twatangatha kumanda ikirino baba rira ri muthamaki ni tore cenjia riyurite hinya waku riyurite mwaki waku riyurite ukuru waku baba gutire mahinya mahangoma gutire mirimo mwathani gutire muthamaki mamucukani mangethamaka Jehova tohorithie meciria ma andu aku reke tukiarie marathimo reke tukiarie muthamaki maririo niwe reke muthamaki
akimamenyithio niwe kiugo giki tandu we niwe wikaga roho tho gutukanirwo roho tho muthamaki watho tumaga andu matikanyite kiria kirario ni tourega twatua handu ha kigongona gia kumwathani twatangatha andu nimekugira hinya ihiko na ikorugama aria marwite muthamaki ni mekuhona aria matena hinya aria maragio ni roto njuru aria maragio ni magongona moru mwathani magongona macio mothe ni marathira hinya aria muthamaki thaici matarahota guthie ngai wa matuini ni mekwenjo guthie tondu wikaga aria moko mao matangihota gwikonjura moko macio ni marakonjuka tondu wikaga aria maragio ni roto cia ngoma cia andu makuire mothe ndandikire ndagikaini no tore turaginya tene na tene maundu macio matiko magia ringi tuthamakire awa reke twarie meciria maku na uge waku nigetha bururi uyu na andu ingi marathimwo na makomenye thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 Wow. Thank you so much mwirori wa Farodhi wa Thayo TV na karibu sana thiini wa tawale ya muthenya wa umuthi wi haria hothe uri Kenya andu monaja wa bururi ona ituri ciothe cia andu aria maturugagirira na nyembe ndimucokerie ngatho nyingi muno makiria tondu ni kugerera gutwirorera kwanyu gutumite tuikio thiini wa kihitahitano aya thigite thiini wa kihitahitano kingi kiretwo Mururi Gospel Awards thiini wa category retwo Personality of the Year, Digital Personality, Best Digital Personality of the Year. Wow. Rikuguo Farodhi wa Thayo ni nominated thiini wa Best Digital Personality of the Year thiini wa Mururi Gospel Awards na nigo twirorera gutumite tuikio thiini wa category ino arisiko tutirora gro tingihota ikio category ini na koguo inyo ni mutumite tuikio thiini wa kihitahitano ini giki na koguo producer ni gukwandikira hau nigetha uhote kunjikiria kura na uhoro ucio korori mwega kura no wikie maita maingi utori ungihota urahinya *483 *483 *733 hash *483 *733 hash ugacoka ugekira kodi yakwa niyo 702 301 702 301 702 301 ndoigane *483 *733 hash ucoke itio kodi yakwa niyo 702 301 ujikirie kura thiini wa Mururi Gospel Awards thiini wa category ya Best Digital Personality of the Year mwaka wa 2022 twahotana na wahotana in fact tuko tuhotanite ithuothe na horo ucio korori mwega na ngacokia ngatho nyingi muno ni inyu mutwirораgira ni inyu mutumite tuikio thiini wa category iyo ya Mururi Gospel Awards ona ni andu manjirie ni ndiramenyaga eva ni mwa wa Kigoco FM kuria ndari no undumire Kenya goje nikio turatwitia kura ndamuria cia ki ndakira ni nominated ni igikite kura nyingi muno nani ndamenyera ni ndamenya uri actually giuka kuingira mitambo-ini agaicokia ngatho ni acio magitwirораgira no nacio maroigire twikiro kwacha twikiritwo haria namba imwe nikuguo ni kuga gukire andu matwirораgira na magakiona uria tureka na magakiuga tukikio thiini wa category iyo uguo watuikiria kura ona wi muhotani na ni mwikia kura ya ana kura ana acio matumite kumenyeka ni uguo no me ona uri akimenya no tori ki hani mekonje wikia nego koguo *483 *733 hash wikire kodi ya 702 301 boka no wekirirwo hau ni ukumiona tuikirie kura uri ungihota no wiri arataru ku mundu ingi wi diaspora taigihota kura ena ku no ere mundu wao wi guku ano amutumire ya time atuikirie kura na horo ucio korori mwega ona mundu ngishare page yake na that is it exactly ona no share Facebook share Facebook hari hangi hothi ungihota na ngai witu ni gukurathima wona watuikiria kura twahotana nawe wi muhotani. Good, nigetha ngaribisha riu Reverend officially nituraingirie kuria matu na tugigirie tukiano indi mugudu na kiura muno ukirathimwo makiria muno na thank you tondu andu ni maigithitie andu ni maigithitie reke ngwire na tugacokeria ngai ngatho kuruguru guthaka na ukena kwina mai ma tap na thitima ri shopping center no na urawo kuma kanitha kunje kanitha na no menya hena kanitha opposite no ndiye kanitha opposite kwina kanitha hau twari nere yahuragwo rwimbo nenge tokorie gikwa deliverance that is it koguo ri na nona kiona hena dispensary haria twegateire na mugudu ni muthaka muno makiria koguo guku ni kundu nginya ungeka na wikare tondu ndungiona kanitha ithatu
wone dispensary wone cukuru hoke uje utiri alafu fara no hau eni tiga to gojire gutiri andu ni amaroka kanitha ni amarathie dispensary na kanitha nginya cia mahiga that is it koguo ifaktio ne rigaine na mugunda ni ya kanitha ni higa that is koguo mugunda uretwo Miami Gardens Matu na wi Matu handu hetagwo Kisauni 50 by 100 cash ni 250 installment ni 280 we wa installment wigiria deposit ya 350 icio ingiurehe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 we wa cash turakwa ihinda rĩa mweri mugima kuriha cash koguo no wigie down payment ya 350 icio ingi mweri ugithira ukorwo wigireire oro cio korwo ri mwega thogora uyu ni inclusive of title deed sawa sawa na wega ni ati kurio na Miami VIP club wagura buroti inya ukongererwo kingi kimwe ni adoniria gogo niguo wega yakire wagura buroti uragia point 25 koguo wagura buroti inya ndokigia point 100 ukongererwo kimwe so every time wakinya point 100 na of course gukiri na iheo nyingi muno thini wa bracket ya 20 to 30 30 to 40 40 to 50 50 to 60 60 to 70 70 to 80 80 to 90 koguo the kwena iheo iraheano o bracket kia kigima koguo ngigura ukorwo wi bracket ni ya 50 to 60 wahota ukorwo no kwihotanira kia ona bodi mbona no agena cia nyingi muno tando ngikigura ta inyari yo kimweri na bado wone hare bracket ni ri endi musire ikiri no hotane no nginya hotane koguo ri ungienda ngwikirie mafu nigetha ukorwo gicagura na nigetha ugure namba ni 0798 008 008 yo ne yako ka inbox kana ya Mr. Maina nayo 0720 203 721 uka inbox anigetha uhote gwikirio mafu oro cio korwo ri mwega muthenya wa bata muno yes tondu muthenya wa muthenya tugucokia ciuria na muthenya wa muthenya ni tukurora turathie turikambite kire twatigirie muthenya tukurora horo igi red magic tumetigire hangite ni tukurora horo igi kurikava njata yaku ukirikava njata yaku atia tucokie ciuria nigetha kiume giukite tuingire undu-ini ungi karibu sana Reverend thank you na thuti ori ina ngai muingi muno thank you ona thuti yo alafu rutai na gakiria gaka thuti na borothi na tini ni mutumia urajiteirie ndio na mutumia mutumia ni mwega ndito ngwici ni maiguire tuigira haha ti ndito tiroragwo thigũkũ ciao nĩ nya no itune imwe rĩecirĩtie ũguo ngano gatukaragia haha nĩ wega nĩgetha makahutagio mageka atĩ ndahirwo surprise ni surprise no mwire hindi ya birthday yanyu ri ndera ni ile mbica na niĩ ndiendete gũkorwo ndĩ mũndũ wa maheni rĩu ri onoko nĩ mwariganĩirwo reke ndĩmũririkanio rĩngĩ mwari muke nake mũhũrwo mbica ngina thuti ya guka utajire kwaja thuti ino mahuritu so koguo ri mbica icio ri ciri oho cia birthday na yakirie ndiona ngareta mariganĩirwo gosi wa surprise ro kiriganĩrwo tuna surprise ro kiriganĩrwo rĩu koguo ri mugire mbica no nginya toke yes take your time muke muhurwo mbica na ili bisha muhurwo mbica wow na fundi ya bajira ndo baraturorera haha niguo ati tutinoka ko mahahura exactly na tutirege mundu mandigera ati mamake kana kihi tugayo mandu kumugite ndukaigino niguo devices cia mucukani exactly na tado ongeigi no ne atikaga advantage niguo oikona kaundu fulani na taru kego hegerekanu tanajeta onde mari mundu matore muthoni mari kariku hanini na ni mekuhutia andu muno na ni mekuhingura andu maitho muno to ni maundu mariku ni maundu mataragio ni maundu andu metigera kumaria tando mona maria ta mekuhurwo baro tuku niguo kana mana mari ginye wajio witu tuku no witegerie ni thiku cidie na guaya thiku ici bali thiku ici ona ni ungeretie thiku ici na kerea ni maundu maingĩ tha ici ndiratiga guaya to ndarikiri kumenya atiriri ngoma ni endete mundu wina guaya muno actually ndio watu ya kunya marĩtie actually ndowe eko ndowe ni murango ayufu nigetha saitani one kanya ko nindu ciake kiriguaya naguo augire mundu mara ndaturaga njitigirite niko mokire so aturatigirite ngombe ingekua eci ne ingekua murango ucio kihigurwo no menye saitani kiriekaga angehanda guaya urikana mandu mugite roho wa ngai ti roho wa guaya so wena roho wa ngai ndugia guaya na ona Adamu in fact guaya ritare mbere kugwetwo thino Biblia ri umenye hindi ri Adamu ehirie aigua ngai ukite ri akigitigira agithia kihitha so mbere gutiari guaya wokire na wehia so wena ngai mandu mugite andu ria thingu me usambata muruthi akirigucio wena guo riu ne hau jira mundu no weitwo ri itwo ri ona kiria go itwo tuwa thino muhonoku that is it sa
in fact ona ndo metigite gukua ri Yes. ni ugakuo gitetera Ngai Yeah. ikuo gitetera no ndukana kuine guoya Yes. Yes. ugwati muno na in fact wanjirire guoya Ngai ni mugwete Bible ni anga maita maingi Baini hende matotore wakori horo wa guoya ha ni uriona andi kire kigirite ginye meke maundu tike ni guoya uretigira ati ingi koma kuhiu ingi gandu kwa hiu ingi hika muthuri ono mundu ungi nduhikio ya guo tohoyage kana ingi hika ndigwo gutire record iyo tiga guoya asa tiga guoya so torani maundu maya tigetha ati ogie na guoya no nigetha tuguteithie ukore na maundu ma nigetha mamenye ni ta undu toy iyo undu toy forugire ndida kuhora na guikia ngudi cia korere ni ro uguo ite komenya ni kindi rahora naki frothi kodora menya kindi rahora naki ona taru mothe mundu ne arwaraga na dagitari dagithie guthima ati ahonagie symptoms symptoms imonagia tiriri hena murimu thiini no nginya menya murimu ucio wiha nigetha ahonio murimu uria nare mundu njira kwiro ngigakorwo mbara-ini nene umiume utamenyete muraro wa nau no gucoka mbara-ini ndiri mutumia ugituragia nake muthenya uri riamwe atiriri ungihitia urire mbara na Ngai ekwendaga mbara iyo wirute maundu ona wathie miaka 10 no ukamicokera tariria andu aria me ngafu wambie ndiramerio go TikTok marona tari itherũ tondũ mũndũ ahĩtanagia na mũthuri akombuka agathi bai kuhonia kironda gitingihona kũu nĩ kũrĩra kironda ti kuhonia ara frothi kemere ati thĩinĩ ibuku rĩa Exodus hau kumenya mariko mugĩte atĩrĩ hĩndĩ ciana cia Isiraeli ciathiĩ rũgendo ũmenye ciathiĩ na stages tuga kuma Egypt nginya Canaan rĩ there were 42 stages hĩndĩ ĩrĩa tũteithie tũrĩthoma stages icio ciothe 42 stages haya koguo rĩ mathire na mbere Ngai ekona he stage marũgĩrĩra amenyera merire Musa mere macoka na thutha na imbathi magĩcokithio na thutha nigetha mathiĩ stage makĩrire gũkĩrĩa andũ thaa ici ono ngethio kerio stage ogusokio stage yo tado stage ingi cia kiroho gikira even David himself atanatuka muthamaki agirire stage 5 even Joseph agirire stage 4 even Elisha agirire stage 5 so there are stages we grow in stages we grow in faith we grow in grace we grow in dimensions ginya cia knowledge we grow in dimensions of wisdom so stage yo gikira ono thie kono kamecokera daisi koko na bara ciukaga na bara ciothe na tobe tuge ko goma ne haga bara no Ngai ndagĩtĩkĩria ciũke akĩmenya ndũkota na njiguo no njũrie mũhunjia nginya mũthuri gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio ngĩrehe mbara Ngai atoĩ na ngĩkamenya mũndũ ũyũ nĩ egũtoria mbara ĩno so kũngĩkorwo kĩndũ kĩrĩa kĩratũmokerwo wĩra-inĩ harĩ ũrutaga wĩra we mwenyewe wora watiga kĩndũ kĩu wathama wathama ũgokĩrwo hau wathiĩ ti ndathamia wĩra handũ hau hena ngoma nyingĩ mũno handũ hau hena ũrogi no korwo we no nginya ũngĩakwatakire nigetha ukombore itura ona tugo go borothi ukaingira nyumba ina majini ugatha mataro kwa majini watha makuri wathie na kuo kongo na majini ugeka atia majini maundu ma spiritual no gukorwo ndorire ona majini mae ko no githama kwa ti oguo ni mo maraguthambithia Lege ngari ile wakombora ri ni mundu ucio ni wamo ngari ile wakombora mundu ucio ni wamo ugeka atia na ndarekiri kumenya atiriri andu amo maihuire na gukunja I'm telling you, ngano ile ndĩraheo ndoria kana nĩcio rehagio. Yes. I'm shocked. Bũrũri ũngĩũka Tuesday kana rũciũ ũikaraga ũgathikĩrĩria kona ona ta andũ na nĩ wega andũ makorwo me ground no nĩngwenda korwo tu atĩ Facebook tu korwo i ground thikĩrĩria andũ ũrĩa marauga na nĩ ũkũigua maũndũ macio mothe tondũ maigua kwisha kwĩna maũndũ maritũ mũno na kwĩna indo nyingĩ mũno andũ maragĩra maũndũ marĩa no twamenya mbara ici ũrĩa tũkũhũrana nĩ tũgũtoria so twende turute andũ atĩrĩrĩ ũngĩhota kũhũrana mbara ici atĩa nĩ twahutirie ũhoro wa kĩng'ang'i ũhoro wa Ephrathah na tũkĩhutĩrĩria tũkĩona atĩrĩrĩ nĩ kĩũru mũno na tũkĩona nĩ roho mũũru na tũkĩona hingo ciothe ũrarota na indo ciothe cirahutania na maĩ kuonanagia roho nĩ ũragerio kuma thutha na bũrũri nĩgetha twanjĩrĩrie ũhoro wa kĩrĩa Red Magic rĩ nĩ kwenda tuthome thĩinĩ wa Isaiah 27 Isaiah 27 verse 1 Isaiah 27 verse number 1 wow hanini tu nigetha tuke Red Magic na wega tu korona handũ ha kwandĩka korona handũ ha kwandĩka tondũ hena maũndũ mabata mũno twenda kwaria na ndĩramenya nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũgũtarĩka na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra na njĩra nene mũno yes wow Isaiah 27 yes mũhari wemwe Isaiah 27 verse number 1 27 verse 1 yes erega atiriri na riri
muthenya ucio Jehova ni akaherithia ruhiũ rwake rwa njora ni akaherithia na ruhiũ rwake rwa njora ruhiũ rwake rwa njora rugi na runene na ruri hinya aherithie Leviathani nyokeria inyororokaga na ihenya o Leviathani nyokeria ithioranagia ni akoraga ndamathi iria ya iria-ini niguo ruo ne koraga ki tondu yamenya ni kuri ndamathia niguo ne yako ni iria-ini nere tone nyokero inyororokaga tondu ngithoma mandiko ri thini ufure da fluge tatiriri Leviathani icio mugwanja na nitugure Leviathani eoparetaga na maroho mugwanja na fothi ni uridikani haha indi twaregi mundu tugariganirwo haha turika gucuthiria ciugo mugwanja cia Leviathani tondå roho mwe wa Leviathani nä tå gä ha Incubus. Incubus nä kä ongo kä mwe kä a Leviathani roho å ka å koma na andå å tukå kona må tumia nä akorwo nä må ndå tarä kä ongo tamba å tigä ngä ra haha he må tumia ahå rä ra thimå na nä ahå ra ngä iria thimå ngarigana no gå kå ria oka agakomä rwo nä kä nyamå å tukå gä gacoka agari kuga Jesus ndä roima rä u njä ra toria Reverend na akä rarä bangega nä ndå ä yo barå thithi kä rä ria tårari å horo wa Leviathani Leviathani ndå ciugo cigana mũgwanja kä ongo kä må ndå nä kä nä kä ndagweta haha kä ongo gä a kerä gitagwo demon mare demon mare ni kiugo kia Leviathani actually demon mare ikomandagwo ni Leviathani na Leviathani ri ni roho wa king'ang'i na roho wa king'ang'i ukomanda demon mare ri ni roho ukoraga mundu tuko hindi akomete ukigo borothi uhinyiriirio ndugihota nginya gwetana nekio kiu so roho ri itagwo dominating spirit ogwa kuhinyiriria nigo hinyagiriria biashara ciaku nigo koro hinyiriria ciana ciaku nigo kuhinyiriria nginya kioneki giaku is a dominating spirit no gya korega nago ukora nginya mundu nginya ugeitaga mundu pio ukigo taruhe mwiri tuokire I believe it was last Tuesday arajira muhunjia ndaitirwo ndokira ngikora kuhana ready tando ri muite biu ni tando niguo cio itaga mundu no ngikondera hoto cio ri ndegana naguo tu na hinya no ndero kuonia wamenya niki urahura na kio ri wina hinya na wathani tando maroho maya matumagwo nigetha moke matuo praise niki roho kiuru muno gitagwo demon mare niki komagira mundu na andu ingi bro na komerwo ndigora maingi kwa da hindi kiendete kunjonorithia muingi-ini tuthiite handu tugathii handu tuthiite twina andu ingi kiria gikagora utuko komete ukaigua ni ugiriria ni ndio mwe na ageni isi ni kiuru muno tondu no gitume nginya ugiririe kwina andu bakteria ndakuranire kiroho giki ni ukuma ndaikomire tondu kihinyagio mutigo guo orokorwo wi muhiku ekuhinyiriria uguo kihiko ni giathukia tonona kenyitanagira na tometa tuga kiugo kia mbere ni kiu ni Incubus na Succubus arafu kenyitanagira na demon mare gecio kenyitanagira na small demon daimon ore eharo ehinyagiriria hiko etagwo small demon ni demon ore tumaga andu matigane kabisa gecio keigira na Predators na Eutychus na Druids na Orion ni cio mugwanja cia Leviathani so tugicuka tukiuga tene baruthi ati Leviathani ri neo komandaga red magic na black magic so gogo Leviathani ne yathaga andu makinyete digiri to nigetho kinya wake tando nigetho kinya no kinya kiwango no njogo to red magic kana red witch wene kinyete digiri kadha cia witchcraft no me auto kira ho kwirevo ugo no gwo ngoma kwirevo augo te mundu ne ko nei mundu ne rahuzure ni gai muno ngoma gutihana ine kwi iwango kwi mundu tangithie meeting ya saitani kwi mundu no thia meeting cia saitani kwi mundu Leviathani to ne thia meeting cia ngoma yathie meeting kuri ari no ere ha information kuri masaitani ciage kwi masonic mathe mona saitani that's the thing kwi masonic ona kwi andu thaici ni akwa ngoma no matie mona na saitani baithie ne kegwire gukinya kuri ko mona na saitani ndire fo iguru mo okinyo ko rangi ni iguru ndire gadu muthenya ho igi hujja tiriri dana koro experiences the process ya gai not your experience rira ila tuna miracle service you see the glory of God descended it manifest kahudire kiyo kiu andu matiko je muhujwa jira kina tuna rirwa gai ra manifest hadu haria na jira nene muno kiwago frothi dia muno korogama digo no komire ogiukire kigwa magoro makuni mufi ukigwa mwa kumaru siriro mutwe kina kinya yokuru digo ageka na mwaki in fact mundu othe rahutari yoguo gutire ndai muno girarugamire gutire mundu mo girarugamire hey tando kwena that presence ginya rero kaigwa riranuga mwaki wa gai ukigwa hinde njirigite kigwa presence teo nejikaragite so hinde igwa mana ndathie evwegi uguo noguo kongo mamekaga merevosi yao so kugo wakinya kiwango giki wetu ate wene red magic kana ni black magic ri hena degrees na ni sacrifice ete muno na dikiri mo ngine gado manyite kwa ngoma gutire kindu gia toho
gutire kindu gĩtukana henio ona kana nĩ hĩngĩ cona mũndũ barothi atĩ thaici nĩgetha barothi atige na mũtumia kwa Nyambura anyende gũthi kwa mũndũ mogo no thiĩ no gutire kindu gĩa tũhũ kana henio mũndũ ũkũrĩo mbeca na warĩo mbeca rĩ cũrũ yaku ĩturapwo na nĩkĩo thomire hathi nĩbũreze kiri 13 kwĩna andũ maturapaga cũrũ cia andũ na hatũgũke tũkinya tũngũhutirie ngũnia njata ciũkagĩra ha tondũ andũ nĩ andũ mahotaga gũturap cũrũ meciria mando makenga meciria mando okoro mundu ndereciria uria fatu gwiciria arekora tabathie gwika na nikio twato muni atiriri ungimenya ati red magic na black magic ri ndio twahutirie na ndio ndio kinya matigirika black magic no na ndugimena gathina kau na ni ngoragwo ni Rimon Mayor mundu wandika uguo okay used to get those episode at night I was being held down by a known force na bado no gatumenya atiriri kiundu ki no gwika tari kindu urona na kindu kingi no gwika tari mundu tarona no kitari mundu wi no kitari murata waku ona ngikihana ni muthuri waku wona muthuri waku ni uragwita no wajigwa niwe jitaga ona tiga uguo kihanani na mundu wi kana kihana na bishop waku na bishop wakwa no ujitaga tuku ndanyendete ti bishop ogwitaga nikihokire kihana bishop ucio ti wa Ngai na ngoma na farothi he mutumia mwirigete kunyerekera message akijira atiriri ati we akomeirwo nikio kuma hau ngothi yake githuka kuma hau goko akendia konoka atoro uguo akendia kununga mwiri na nikio kemukomeire ndugire kure testimony mutumia ungi ahagirwo nikio oguo tukumuhagi na nikio rumenye kingi gukomera uguo yokomera gifuatagwo ni roho wako manando niguo gifuatanaga tando isi ngona demoni cithatu cititiganaga demon me akuhinyiriria andu incubus yo koma na andu na smodi ya kuthukia kihiko cititiganaga umenye cititiganaga nendo ngitagwo rio ni njuru ya giko iyo ni tuma mundu gethambe nginya kigwa ndwenda gwithamba ukona mundu ni rikara wiki nyima na ndethambaga tikwenda ikoenda imono there is a demon behind that na nikio twende gutonia mundu maya nigetha wamenya ma uhote kumenya ndina hinya na wathani ndegena na maundu ma mothe furuthi eko kwina daimono ikarire andu niyo wanjuria eno gukomera andu in fact ona yo thungi muri haha magikwira ndanakomerwo meri ona ungi hwai ya muita ogiginya tona tonini ko neturaitu no to have from to mamenyithie ma so from to bere to tiriri red magic no red magic ne ha tugetiriri red magic tugatiriri ne ndero makinyete kiwago kia ngoma ati mundu cio no akomandi daimono 1,100 rimwe ligura dagwale mundu ndo kinye telefone ya kwa ngoma ati no akomandi daimono 1,100 rimwe acio nio metagwo red magic so tado kwa ngoma ri ti daimono ciere kagira mundu ona rime kwa ngoma no ginyo thije igwathikire he mwiri turagenirie we gaf na Ngai akora thime dada na turahoire nake muno na rangenie muno dada ucio kore utaga wira ri kwe majini kore utaga wira kwe majini na majini ucio moka kumuita ginya arakora njoke komete rungu rwa gitanda na akora igisi gitanda-ini Saudi nyoka ikomete gitanda no ni kwekete ate kuria makagiana arahoya mwene arahora je muhujuru gwa katana ugo na majini kamwethigiriria owena kana watumirwo ku negetha mundu ucio menya ni kuri Ngai nyendete kumumeria na Obadia rutaga wira kwa Jezebeli na Jezebeli ari mchawi ule moru muno na tigo uguo ayage makegana ngaragu ahonagie ginya na fia Ngai na kama hitha na rutaga na ari hago mbeca cioko mbeca cia mchawi ni cio ri hago no ni hotaga kuhonia na fia na rimwe amahithite nguruge na kama hamai na gukiuraga Obadia rutaga mai macioko so ni nduga na rutaga kwa mundu mchawi na ni hota guthira ngimwe dada ndokuma kutareketie wira tukihoya ino me dada ucio ginya mundu uria mwene ku mchawi arokire kumwira we ndu wa kawaida we ndu wa kawaida in fact yenda kumuingata tondu mahinya make maumire matumogo moke makome nake ru hado okoma nake marathi makoma na mwiritu wake majini maria marasoko marakoma na kamwana maraga sodomais karokiri gakometwo na kona na thutha ni majini maria so matumogo kuri mutumia uyu no mutumia uyu ahoya marakora mwana wa mucio we nacio Ngai akihonokagia andu na agakura andu tando kwi andu makinye koguo andu arĩa mekogo maburuthi nigetha gukinye kahinda ati no atuma roho ukuhinyerie buruthi mundu ucio no nginya ko hene igongona rutite ida hena mbeca ni anite ni athĩnjĩte ng'ombe ni athĩte njemburi kana nguku nigetha ndaimono cimwathĩkĩre na nĩ wega buruthi tutũre andu atĩrĩ na nĩkĩo tutenda kwĩhanania na ũrĩa kongo magwĩkagwo kwangu taru kongo matingĩthĩnja
nithu tukete niturathija guku asa ndo wagutetie ndika ni Black Magic ni mundu wothe urutaga nda iyo no a form of sacrifice. Yes, on sacrifice a very strong one, very strong one. Thakame itikite baruthi nitono tugakwirenga uguo kana kurenga mundu na uhiu thakame no very strong muoyo wa kindu giothe korwo thini wa thakame. So thakame ye ngeitika ni ajegia kwaria nituga no thakame mwe tu ya Jesu yaragia kuhanirwo ici ingi ciothe tiaragia horo wa kurihiria. So koguo nituga uguo arafu tukamenya atiriri mundu wothe wikinyete refu ya gwetwo red witch aya mekwa ngoma ri ni mundu ukinyete thini wa 5th degree of occult, degree ya gatano ya kwa ngoma. O no mundu uyu etagwo red magic, degree ya gatano ya kwa ngoma nekaga atia undu wa mbere red magic mekaga baruthi na mundu wothe urathikiri hanyito wega muno mugati they help to produce water spirit. Water spirit? Yes. Water spirit nisio tutaga majini. Ndeti majini. Mahine. Ne majini ma mokaga ndo mundu akona majini ma actually majini ma kemo mokaga kwa manado. Kwa mundu ne ratocho, kwa mundu ne rahoro makofi. So ado makinye telefone no ri ni mahota gwatha majini mathie kundo. No malaria majini makora mundu we Saudi Arabia. No malaria majini makora mundu we America. Makugiage we America. In fact makora boss yako igagirira na boss tikwenda ni jini imwe igirire boss iragukira na tuoda gukirira no ni arama liberate gukirire. So kogo neo makorogwo magi produce majini maya water spirit na nitugire hendo gutire kindo funny na gutire kindo kiuru ta majini maje gukora he mwire tu farothi na twarikia mundu make ni mukaria nake turajiri gweka deliverance kwao we ni kwa reheto majini na meru farothi taruko othio kwena ndaugire kurehetwo majini umenye tuo marehete mwene ni ametekiritie umenye ngithiko makoma mamba gukurora tarwari uratukomera ki ithio tukiri gukurigari mwene ndari na usite na karegana eno menya dada ucio aragenire ajire uhujo na kugeia bari hana atia mana tukuigata arugire kwa tone kwa hiro majini macio no nginya mathire arukaje muhujo turabanga twathi kwao gubanga uguo araine kamoko kai kuneka moko nigo fanga to fanga jamura dada ona kana magofange ku na iro akora jemuje nito gufanga to ogo tu tenega to tigathi emure turathie ku uguo aiko ni mahura na gama tohure so go ododa no docio ko ma produce ga water spirit na majini mare makoraga andu kahorwo he uguo wako majima sema to maginya mundu atukanirwo to wikasa by the way no thirore oro water spirit hado twaririe tukari horo Black Magic ne twari horo ucio koguo ndu wa mbere undu wa kere mekaga red magic ni oma makagado they mark people na tuwe na omako kirotoini kana omako physical kana omako githie barabara-ini kana omako na guo kana omako na kiheo kana omako na kiratu kana omako na mbeca na toro uguo ona no omako na mundu wa mwoka mwarianira na nigo kumakia komaki hanja kukurianira na tugire farothi marking no kurikana giugo to no thio farafara uguo thite farafara uguo wiigwe gwatatirwo ni itatara kuri mbura kai ndutie kugo uguo na mamakaga ndu uguo by the way othite farafara uguo gwatatirwo na hindeo no utari watatirwo okay wewe watatirwo uguo niguo mekaga so na toro uguo mamakaga ndio riwa riarite pio ukigona tigo uguo ugathie hando aho na hatire muti ukigwa nyoni yakomera mutwe o magapo make no o makaga tondu tugire daimono nego dadari wega muno daimono itikoi farothi no gando manyite wega muno daimono itikoi ile magno toke haha ile go farothi no na nego gada gire heda Jesu dire kunyito haya woragia moga toda Jesu Nazareti mari wo makagwa ginya Jesu kiwe ni haha to matia mumenyaga na nimona ririo no nakiria no daimono itikoi wega na kugo negetha ikumenye ihuthagira those markings na nikio tugire farothi ni wega muno na tugitariria haha na nigetha tucokere haha nigetha tukihinya undu uyu nigetha unyite wega muno tugire ni kurendo nginya utuku na kisio ni tawe mutumia orokire last week arakomire utuku arakora guo kwandikitwo number 66 haha akora ndikitwo haha na haha uguo githuri-ini giake andikitwo na rukiuria no ramwandikire ni ronekana namba 3 andikirwo utuku so umenye mundu ucio ni amakwo wa makwo uguo ri makomonita tikuwa tunoigirio kwa ngoma no wega unyite wega muno komako tikuwa noigirio kwa ngoma no kire mekaga ri marhoma cio ni mahota gukomonita kuria guothe urathie movement ciaku nginya harata ndogire daimono ni gukinya kaido gacihitha farothi gukingira guko kwa studio sirigo wathie ko sirigo wetera hau murango-ini na stira menya wingirire ko uguo na kanitha-ini ni tihota kuingia no igweterere ukiuma
ndo mwire tu tohoire ri ndonire ugirete maigeri na nyoka skika hau murango-ini simwetere ume kanitha. So nikio koraga no na nikio tugire ugikora no wate mato mutuko kana koraga no redio njuri utuko kana koraga no temiro haha utuko, those are markings na kira for tuko menya you are fighting battle na red magic ta ndio mahodo yako makado hapo ndio sitagwa ati ACDC code by the ni kore codes die kana kegote ofro die kana rigo ndeme ndama korto dino motu gatane moyo guo adu ni mari namba ciao ndeme ofro digo gwetondu fani omake muno ni tore tukona namba cia thimu atiru ni guhora namba ya ofro di muhorire kone ya wira ire kure studio kana ya kuhurio ndenda kuhurwo bicoka hura thino wathi akiroho kwa ngoma ni kore codes ni maheagwo kodi otore maheagwo pini push pins iria mekeragwo mwiri ni kuri kodi ciao ni mari maritwa mao mari metagwo kwa ngoma maritwa magi turu he mwe tohoyaga ritoreke Stacy uri rira kwa ngoma tiri yake riu ya ngoma ru oikaine uguo ungithie wende kumenya kure na uriria ati Stacy no na kodi yake. So mundu cio kimwe ka deliverance ogia ko renounce agia ko renounce that code mundu cio ndumukite deliverance the same case ginya kwa Ngai ni kuri namba mundu wothe we no tungata wa Ngai mundu wothe waragirio ni Ngai ni ari namba yake na frothi ogethi kuhoya ogwete namba yake mahoya-ini ari hari ari no aigwe sema kiuni kenito rumo hana atamorara neria ni akuigwa so to ni kuri namba icio na icio ni kiaria maundu mange kire ni kuri namba icio cia kiroho mundu tungata ni namba tuge namba he namba ko no waheo namba yo tungata ni tore ati taruoka guku kana ru tukibande giaku kina namba yaku kwina identity ya mundu kabisa ona hoto ngoro aragi anyway icio ngediga na cito turi thoma na njira ndiku muno koguo ni red magic ni mahuthika komaka mundu na no mako otore menekete tandu wa makiro na kumeneka no mako otore sonokete no tore mathiri ati wathi handu ni mathiri matheri tandu wa makiro no mwana wa mathiri uguo niguo mekaga red magic they mark people na no wega kumenya woke na mark cicio na no urore wi family cia makiro na njohi ati matingetiga njohi matoro manyua njohi tandu ni mark ya kundu kuria na family nyingi tugaga family tu he family na meteketio go muno ati ni tangethi no wega wadada wi haha ndukanende kundu ni mundu meto no muthiri ko mundu mogo tandu gocio hindi ugathira hinya agakuhura oge gwitikia noka agakuhura na ndugetikia ni akuhura tandu gocio ni ugathira hinya so those markings renounce them no go renounce no tangatha njira taru no ugire tukeri ha muno ona ko wena tatu no rigi wekire tatu utakomenya renounce ugo mothe ni ndina matatu ino na ndiekiraga tatu ati nigetha huthike kwa ngoma nugo mothe ndari na tatu ino tatu yari na swore ni ugo ndehuthikaga rigi so koguo red magic ni mahuthikaga kumonita andu na kumakia andu mwiri ukamako physical na fraud hana marking physical na marking spiritual marking physical no cioneke mwiri waku wone ni makiro ni tinidio haha na tikiri fraud hana to ngenda kugweta daimano no ciende kumaki mundu si cause accident nigetha wikiro kiarama haha ikomakage na kiarama kiu kai riu geke giako down ta kuira na andu thide ya goto de kiu studio ta kuira na andu geke de high school ona kire mahaha mweto hogera umeta kwa ngoma ethe setu na theci haha na daimono cio mwambakaga haha in fact aturaga kihudhiro kwa ngoma cingagirira hau na nikitugire atiriri ungithikinya wiko operation ukiheo mwana just renounce that mark ndegahuthike na nigurite nando kanitha-ini mena those who tarahona okoje ngino wathi wiko operation ndurahona regana na marking cia ngoma tandu aiko wikira operation no ndo cio githira gibatie kuhona kiu kigiriria kihone niki to na igure story de hena mwire turia ureke to operation 14 te maji muruto cio tureka go operation 14 na operation 14 akaruto mikihateo so kona ni ngoma simo makete sikamenya no to nkumika ati na ikono to thikirina ni gwina makinta icio ni kendo ni physical kana spiritual tore tutikeyo ona kwende morota tore he mutumia ora makiri mondo ya mwigwira tha Tuesday ngihoya andu ndarikire ni hinya Tuesday mokite kwaja okite akijira muhunjia ni ndira otire njikete uhiki na ndire kirwo mbete rukire kira makagie ni ati muthuri wakwa arari ha kando arahuragera ruhinge ko hiki na mundu ungi na ndire kirwo mbete ona tigo gutora thiginya hane muno muthuri ucio na kuma hau
haha nĩ ngoro ithwega ta imagine ya borothi kuma hau period ciake ciorire hau na ndari horo case ya period kora ta ici ndingia case taigana rimwe ciende tuhoete period ciorire after ku experience kiroto ta kiria alafu moho igoka muthenya uyu ungi so umenye nicio alafu toro uguo ecoka kigwa ndakata yaiba ecoka kigwa ndakata he mwana oceraga na kigwa he kindu kirathie na toro uguo kuma hau akigwa ni amena muthuri wake ndangimwenda nginya kumuona ona ndangienda kima kuhaniriria na muthuri wake niki na umirenja so muthuri mutumia njira ati ni ndenda ndaithe tondu kuma hau kihoye kirikio kingoraga koguo already amakirwo na bete na gutiri kindu kiuru ta kurota wikiritwo bete na fundi njuge wega muno ni wega kwamukira iheo ni wega kwamukira iheo no menye iheo ciura hayu hana atia tondu mundu no kena assignment ya ngoma okay akuhe kiheo nigetha kiheo kiu ngigira nyumba yaku utore monita guthuru kiheo kiu no heira tukana thogithi tero he muiritu rigete ko mutumia rigete koheo browse na ndorete nginya uria coretwo ona nginya nguingi radio ingi cia hitho ukona nginya cina ke dragon haha mbere ke dragon na kuna nginya sister ari nginya swimming nayo ena ke dragon ojira ka dragon iyo tu ere kuhuthagira so no ega kumenya nyamuirie alafu waneo keheo kana heo nginya besa tarfodire ke juge na jarerie nginya ndona maratumiro besa muno tona ni ngikoro to support kede marerie ni ega besa ciothe watumirwo ndukasium iraga ikaudu no neo besa o harire hau bũrũri wa naigua nyamũ ici irĩagwo ũkaigua mũndũ atĩ nĩ arĩa kona arĩa thĩnĩra hau njũĩ andũ igana ona marĩ kaigua mũndũ ũcio aracoka thĩna-inĩ gũkĩra ũrĩa ĩni tũrĩ mũthuri na hau haitũ woĩkaine na gũtega huko mũno wathire gĩũtha charity sweepstake yes na arĩ anga milioni anga 500,000 rĩu ategaga huko ũmũthĩ ategaga huko na nĩ arĩa na tuge atiriri ni wega na tukije no hotana milioni coke how ona tukuvuge ketu nyumba toko borithagia tukuvuge ketu nyumba toko borithagia ona kana ukimenya ha gwika undu fulani nigetha at least ona cia thirari ni ndatigirwo kindu kiria no borothi mundu ekoro maketwo ri ate tule thina-ini uri ri na age kumenya ha tigithukanie kwisha kabisa so no ego menye na to ngerekano ya kaini maketwo ni Ngai ate gutire mundu kahota kumuraga kabisa nĩ tando o gukora na max spirit kwena max so red magic ni huthika ko max mundu ondo cio red magic tugatiri ni huthika to bring premature death in families red magic ni cio maita maingi cio huthikaga kurehe premature death thini wa family ikuo itakinyanĩire nguge borothi tikuo ciothe cia Ngai kenjokerite hau tikuo ciothe cia Ngai ayano nĩ twendete gũthomaga fasikaria kamwe ka Ayubu ni Ngai waheanire no wacokera rĩtũrekeire ũgoco no kĩũria gabasika ũbarothire Ayubu agĩkauga rĩ nĩ akaugire wega ketwarie ma ketwarie ma ĩtandũ rĩrĩ no waragire ciana ciake ithuĩ nĩ tũĩ karũgano kau nĩ Ngai kana nĩ so nĩ Ngai wacigĩra aca ndugugu nĩ waciheania no tiwe wacigĩra na ndukana assume ati mwathani ni agitirite oage kuhoya no mundu mugaga ati ndi mugitire ni thakame we ona mugitire ni thakame na fatara kuhoya tendo na nikio twiruo tuhoya tegutithiria ungiya kuhoya wahota ukoro your brother ni akua tendo ndeke ni ha mutumia urageni munajira na ukaginya Sunday umite murimo ajira na akarire muno marathikire brother marike guthika brother bafo harakua ona thaici in fact irakuire hiyo ndo ndio mene aturorera haha ukona hena ikuiro maniri bũrũri ni ndi muire gwitu twathikanite nginya tukamaka na no gire giwa haha nginya hĩndĩ tũrũgamie tukende tukũrũgamia ikuo tondũ kwĩna ikuo itarĩ cia kawaida bũrũri ndikuona ũrĩa Ngai agĩtũhe mwana Ngai ahe mwana alafu mwana ũcio acerwo na destiny yake acerwo na purpose yake ona tahingĩtie purpose ĩyo akue akua ki ucoke muge mathiko-inĩ atĩ nĩ arĩkĩtie wĩra mwana ona nĩ ambĩrĩria mwana ona nĩ ambĩrĩria wĩra so mwana ũcio ndambĩrĩria nginya wĩra na ndũngiuga atĩ nĩ arĩkĩna ndambĩrĩria nginya wĩra so kwĩna ikuo ingĩ he kĩndũ kĩmwe Hezekia augire augire niĩ nĩngwenda gũtunywo mĩaka yakwa no ndinatunywo so ndũgetĩkĩre gũtunywo mĩaka yaku regana tangatha ciana ciaku citigũgũ premature death tangatha mũthuri waku ndegũkũũĩ ikuo itakinyanĩire baba wanyu ndegũkũũĩ ikuo itakinyanĩire twarĩkia topic ici rĩ tũbata tũhutanie ũhoro wĩgiĩ kũhoya na mĩthemba ya mahoya ũtige kũhoyaga tu nomo ũratakwo no ũhoyaga tondũ ũyũ nĩkĩ ũhoyagĩra that's it
o muthenya to gwitia mabataro na no uratakwo na tugire borothi na no gatuge tiri niga kumenya niho ufati ko application prayer hindi ufatara gwitia hinya mothe ni jikira hinya ndio ufatara wega iyo ni application prayer no umenye hindi address go mufati ku address yatia o address na mwana ongi niga tumenye o ndu uihoya ni ho kuri hoya na ni hotara fatara ko hane watha tawe gurugo fatara wathana so no ukora daisi ikune nyingi muno ukona brother arakwira mugwa gikwega farafara ona sister gikwega farafara ukona brother arakwira cancer and kora kwira cancer yani ikuitari cia Ngai no kuna mundu cio kuma no hindi mama hindi ahikania ona ginya mwana tiga mutumia muritu ona danona na tika fage tiga ona kana ka mbere etirisi akimenye ginya muheritwa akimenye atene he mwana cio tuitikanie tu studio na borothi kigongona giki gutiri mundu guku kahinda gega takinyite ona ciarie kumatigo kahinda takinyite borothi ni mandiko githongo majite gona ginya ruciaro wa kana my friend kuithia nephew yake my friend ucio koragwo kure UK para kuithia nephew yake arathoma haha etagwate university Daystar mwanake Daystar maga celebrate birthday na behu jithi ari angi mucii mwanake ati aroima iguru aragwo thi aragwo na ni kuri kiari kagia Daystar borothi ori arakinya Daystar kete no Ngai yani Ngai atikiria tu thie Daystar tikabage ko iro thite Daystar agusamithio ona donariri na kiria guthomaga Ngai ndange gusamithia acoke gotunye ni kuri ikuo starisia Ngai na borothi tugire ati na hane ngora kutarĩria tugire o tu donariri na masetanisto mahoire ti hindi ya na kejuge wega ndiregia na hindi me kimudi ni kiu no gatugi ogwe ta ukihora mundu na meheke mudi korwo na kimudi giho kimudi gitari na Ngai ni na Ngai ti hindi yo ni mwereke kumeka deliverance mukajia kwaria akigo menya borothi ukorwo muthi mundu athiririo uko na mekega na rimwe aruturo demonic sacrifice akowe na dowe alafu uragwo mundu ni muthingu tiku ate guthicua ni mwiri woragwo so roho wake ri no muthingu no te demon ni korwo na access cia kwamba ku block spirit yake eyo meka 50 yatigara teginya hede gakinya meka igana niguo roho wake makamata kahota kunyita ringi tondu ri ni maunyita ta moraga kahinda gatakinyite iyo ni statement yao muga gogu so gogo ni kuri andu makuaga na nikio mariko mugithiri ufuria kwa hizo atiriri miki gutuma ku kahinda gatakinyite Daudi akeria bineri wakwa ta kirimo niki koko heto moko na maguru wakwa ta kirimo niki uga hego kuoge kuwa koneke wakwa ta kirimo furuthi ni uri muno ta mundu muhono kuguku ta ugite turi wagwo ni kuhariririo ni o dikiriria roho wa Ngai thini witu no twarageria fetoro rugatia hemene hakwe kwa buru foro giri atia ni ndarikia wira ni gugire ndarikia wira koguo foro ona kwatinirio mutwe na thoo ni wira rikirie ni ndira makore ndakuo zero ndarikia wira kandi ndege gagwa nayo that's not the problem prophet ndarikia wira uri ndakuo ti thina wakwa no fata ni ndikikire ndokire gwika haha no tarikiti urathie ko foro giri ndarikia wira I'll be your father as a drink offering leo ndio guo no guo akuire arikia wira ongikuo ati ginya nduhikanitie watiga ogoko ritore kuno gagutua wathie ati ndao Fred ucio ora mwoni jejeteri bete egote ati akahota komete ati ndarurie mathiko ma former president oya to nake akefage no ikere mwana ore Gladys ni ore warutire ginya bete agikia kuria mbere raini ndiye kimenyire niki ningi ndikomenya hi bete ni guka wake mugurire nikigatumire miritu miki hando haria no te imagine ucio umwoni jejeteri aso usoke okwe na no roete ngoro yake agikame coke gutekete kirigo kiuri kironda kigwetange kihona ni twaregana na ikuitari cia Ngai mitino ukona dada imagine dada ukona mathie Saudi Arabia ukona madada thia kure UK dada thia America agakuo hindi no magana to pesa hindi nenda gwaka guko nyikiria kana ige kambuni guko mama mokaigwo ni akua akare hago guko keiba mama we ndukure ho wi keiba reke uthio kure ukaguko kendere mbeca ciaku mandiko mugite mundu afatie kenere wira wake ni wega so faruthi ni kure andu red magic imoraga premature death ukona brother ni yakua faruthi ndungeje mundu kuita ni Ngai aza ungeje mundu kuita ni Ngai ndage kuhe otuwe ona tari uri ndungeita we sawa tari thaici no nyume hati ndathi kuhita kundikira kuhinyiriria there is a spirit behind alafu woraga niki na mandiko mugite thini witu tuna moyo wa tene na tene gikuo kiumako kira hoge kile ko ni wero geniki alafu le kiuge to mako ni waga mwehoko niki na Kristo Christ is our hope of glory mwehoko wa kumbe Kristo tikore ando no menone ando sister ona no menone muthuru wa kuna hikanie ndo mene to nedo wothe na ni wega ndo kemene tando muthuru ni akomenire ona ngikore herera mwiritu hau
nego menye atiriri uri wa bata ni ucio wa kumena oi nigena barabara maragutharana no wega Karuta ngire kire interview haha era 38 aikio no abere makirema no wa keri wa gatatu thia habere mari ni wega ara mwirere tuthiria ranjira keep trying na ndio gutwika frustrated merege wothia ini tadu kuya tadu no ameno ni mundu umwe rugo nginya nduri aragia riu uruthio tukete na ni mundu umwe tu thina wena andu igana tigo uguo Kenya kwina andu igana wathia ha hurupa kuona githarano ona nginya ngari kirogo mi uguo geithio na nduru wageithio rege na ndio he mundu akuria nduri undu ha karigu hau alafu no wega menye he mundu kona muthaka ni no tege kona wa Nyambura borothi muthaka na kendagera mutumia ko muthaka no he kiria borothi ni he wa Nyambura kendo ni he mutu gitingire ni mundu ungi no wega menye we wa bata no guo hana ona ko idio yaku ni nene he mundu kanagio ni ri guo kana uma kiri jakaga riri inde ni so go let the magic hali ni gora nadu makaragiria miturire yao ndio tuigwa na uha mahoya nduga uthomithia ngethoke hariria we mwenyewe ndiakenire maguta maria twina mo ire kihoera andu ri ni ndirahoyagira andu ngothi ngejeru no ndio andu marage nginya ndwara njeru wow ru hena sister twahoire je ena ndwara njeru nyomu wega muno ki wadada na ndwara nyingi ru andu maraiguirio guoti jeteria njeru na ni nyomu kwa jeteria njeru nyomu mugo metere njuri irakinya haha teitare agomera mugongo no wega okaregana na ikuingi ukoga ikuingi no waregana nacio tondu no wega tuge atiriri no wega umenya atiriri Ngai ni atwarageria ono ngithikiria kinya ndura mana kwiriria gukua ni mamenyaga kigo mundu ni aria kiundu atini ni nguthii turu mundu ni gwete agikua atigie mera teke turianire tauni ndirathie na rakwire hwaini ona rege na kwira he kundu arathie ukarigu urathie wi haha yes igire muruaru athini na muhika ga hau ndirathie ugo mundu ni aramenya already kana ona kuiga ona andu mena nguo cia hoiti that's it so arafu ndo cio borothi ri hago ni riri red magic in they collect they gather sacrifices ni cicokagiria sacrifices umenye sacrifice ni rutagwo taru he roho manipulate andu taru area fulani okore ndo cima manipulate ni getha morage andu nego kono ni manipulate ni getha morage andu kundu fulani morage ciana kundu fulani ciana icio cioragwo ciothe ri sacrifice icio ni gathagwo taru mundu akwira handu fulani aruti gogona red magic ni magathaga all those sacrifices magacokanĩrĩria na tathikĩrĩria ngoma ndangĩhota kũmanipulate na nĩ wega mũno andũ arĩa mũraigua hamwe Kenya kwĩna gĩthurano na ndikwenda ndĩmũhithe kwĩna andũ maruta magongona mao nĩ tondũ ithurano na bĩthi ndakwĩrire mũtumia wanjĩrire mũno na akĩmakia mũno ndikwenda kũgweta andũ matikamenya nĩ hai baba warĩ ngumo acirĩtwo na mbogo baba akoragwo nĩ anene mũtumia ciragia njĩraga nene arĩa mathiaga kũu Ngamaka adwana bio na ne honoku atogoria MP magavana mapastors mabishops marathie kou arathie kuria akamurutira masacrifice ugo makaempower na makero ni gucoka giteini na rutu igongona no nginya coke giteini kabisa so ni kuri andu mathinjaga tufuthi dirona hindi ithurano ri gukuangagu wasi ikuike sikosi cia kawaida katarero ngamaruta andu magongona nigetha meke ati nigetha ai ona ungikene ni gukuirwo muno na maruto magongona nigetha mundu MP muna one gite kiu nigetha daimon ni manipulate andu agathurwo so no kwi masacrifice marutagwo borothi ndirona barabara handu hakuagwo muno kigo hau hau na hakane mo black spot ni hau na ni mokona ni hakuagwo to dikane kurika hede ka haine hakuagwo muno ka haine ri he ngumo na ngumo tere asaraga ona haro isabu gatagata karo isabu na githura iri ungikora jamu ni umenyaga definitely hena accident ona hatara kuirwo kana kuria ni kuri masacrifices no wega tukanga niyo kaniye ndiguite producer akiuga ati hena andu makwira haro isabu by the way biko kwa toro isabu kana bas so no wega tuge tiriri regenaga na those sacrifices na tugire borothi aiko toruge korwo hawe na studio haha ngomagerio gwata keremwe no rage neiba amurte sacrifice amurte sacrifice ri amobali tariki gogona nigetha hote gugwataka through that sacrifice so ogia kuregana na kiundu kiu no korwo kiatakwo no ni sacrifice so ungikona haku hari rutagira wira ne tunu maji okwira handu hau regana ungikona neighbor nego kwutiga ukena tigwito gwakwo ne kwa neighbor we
neighbor no ruto sacrifice ni gatwa tako regene na maundu macio mothe so tadogo niguo red magic mekaga na futhi nwe gatumenya tiri na mundu othe hanyite haha togure red magic he undu ekathi no ministry Niguo. red magic it kills ministries watu kigo mundu na higuria kanitha kicoka githira na no gwagwete hau tondu na he muhunjia riga kunjira na baruthi hindi mugitana ni mukahutia kiria gituma makanitha ma marega gukura yes ni kuri na no tuge atiri taune twari horo maundu maya matura ni kuri territory spirit na niguka hau ni kuri territory spirit maroho mao maretaga area fulani tondu maroho mare mao maretaga Dandora kwina mare mao maretaga na mahe magi mao maretaga Umoja he magi ma Donholm na niguo tondu daimoni rigiaga andu a Ruda ne tofauti ni rigiaga andu a Dandora. That's the point. Hokora Dandora maragio ni kuraga na unyui no te imagine okore Ruda ati mundu aranyua kwa barabara no to na muici urathie Ruda ndangithie na ruhiu thia na mucinga that's it so kogora kora ni daimoni icio ri serio ni tofauti manipulation serio ni tofauti no sie mbono hatokana muno uyu ri guku ni taru gikora itonga maroho mare mage itonga ni tofauti muno taru thaici ongeiga kanitha Ruda mama mana urecenje muhunjiri waku Watheke ni kumera ati receive ati receive already mena cio muthia ta ku receive no kuria de ki brother what are you doing now come on teach us the kura kanitha ne kura kanitha acio wa ta ku ro wa ucio kwa mother because you see when you have money yes. What else do you want to hear that's it actually korombo do wothe atu ya hagia pesa agena indo iria ciothe endaga eko bigociria riu ningi riu ni horo wa Ngai kumurira wa kubudithio kiugo riu ona andu aya ri no tando matuthikiririe kiria kiragio tikio kiragio o toko ni muthuru wa mugia ungi ni wira ungi ni ciana arenda so ko ni mundu tofauti muno so mega kumenya tiri iri ndiga kigogona ri ndirahurana maroho mamedebere tando ngiko he kundu kuyurite wici tondu ithu tugithi Dandora ndi ari ngumo tikire ari ngumo we ti hindi ari ngumo etagwo D ati ungiathakire mutwe no wathii na ndakurete ndokete kuyirwo wakwa ni aya no kete kuyirwo we na kogene no ndakurire no ni andu ngurubu itari njega magitumitwo ni muhunjia ungi muhunjia ungi wamatumite maiyire ujuge we nguma muno amatumite maiyire mutwe aumeto no nginya nigetha at least nigetha ndige kwaria ithi ndikona maundu ma ndeto ndikarie ni tando maundu ma ndirarie ngo ndikarie riu matumitwo kundu kuria na korwo he maundu mateithitie andu nikio weragwo ndukana marie ino me ndira marie kundu kwi baruthi ano ni ndatigirite tukiambia gicoka riu goci testimony ni ya kuri honjukite gutuika strong ona no waregete we asa ni how do we get strong actually testimony ile no ano fondi tugeterere ko ne koraga thini wa motungata no igakumenya te area ne ndeho na maroho mariku heke ndo tutaga demarcations na nikituga no na teri yo farothi na nikituga hutu mundu mure mate no na teri yo ne wiguaga na teri yo uri no aragia na teri yo ne uri kanua na teri yo no gutahike na teri yo no gwetikire no uthio wiga hando biashara hakurege pio farothi ni getha ngure haria ndagurire hebu gota Ngai yokite ucere ku kanitha-ini tuthirukire na hau thutha uguo na no raugire na no kagura aya na no kagura ngimura na ndira hotete ndikagurite na hindi yo ri ona teziri horo thocio ngira mwathani gutire territory spirits ya guku hindi rukarigana ndakurire nderitwo guku haha hatiga ku kanitha haka iyo na hagathio bata ndugiga kanitha na nima nigo mekaga ati na nima ngena ndu fulani kwenda mundu mukejera we mwana macio mura hoya amore ugiriria okoti muthi Ngai mama muthi muno tu na nima twahoyaga uka no meruka mukono muririre madara karire magimura brother tithio tutumite hama nige yo tutumite haha na ndungigirie injiri hunjio na ungioneka ni kuhuni kugiria injiri Ngai no agufiti andu bothe mahonoke ndathire wiki igiri awire na ngekua God that's the thing awire na ngekua frothi hau turi dige ukura andu ta 5 matukirire magakua hau magiritie injiri
to thi tugio mothe tuna kirikana ko gutigo turega so no gakumenya territory spirits si handu haria umenye ki arafu undu ngituma koguo ni kuri red magic kabisa na ndakurire kuri ngehunjia horo human spirit na ituma gwigoka kugathaia kugagaia githomo kabisa ukona githomo hunjio ne nyitwe mesire ndamenya uri araria ndikio hatu gwigo muhunjia hunjirie hari kugwa onde umire bible ne wethire sore igenda rikonaga ti kwenda human spirit na confuse mundu ajie kuri mundu mana bathari ho ona ajie kurumaga andu ti kwenda is confusion si ukaga uguo na togo no cienje kuri hashimwa mahana uguo indi kuri hashimwa wabagia wega agacoka ekwambitie wega biu yes kaundu kare kurigia nako oi ekurikia giritwo ni DCI na ndoima na uru ekwambitie wega aikagiriro gatagati akirikia gwathwo ni DCI gathiite mitandao iri kundu guothe no kira kimakagia ma ni uria maragia timwe mamakaga ma rimwe igwa ma atu siasa ketugeri thono muraika siasa ndeme muratuthikiriria riu mukoraga okaria mawega no mokaria kiugo yesoka igaje kuma thutha okaje o twist dikomanisha go tono yokumire thutha so ko red magic ko no wega gukoma red magic na from the create ndathi ginya haria ndado gira mwathani ciana ciakwa ciothe cia kihocire sons and daughters marehe umuthi from no githio makanitha ndikoragia aiko wari kurehe mundu ngi ndugikara na hoje tiki kubaki ndo ni andu thama kanitha tiko tiki na tiki kuruma andu tono mathama kanitha ati wende wathere mauma gwakwa niki atakire ora murehete tu ora murehete niki ora murehete no na to tibe yarokite gwera arokite gucaria ngai ini na tokora tumito kwa mwaka umwe na nereki assignment ari kire kethi handu hau angi no mwana waku hani hoje ndaginya kwaria na thiomi no mwana waku ona ngethie ku baruthi ndangithita baba ni no agacoka hau tondu ucio mwina connection nake na mwina that spirit nake so mwega kumenya ndu ucio gwa bata fodi kumenya red magic ni ciputaga heresy ni citumaga andu maje kurutana maurutani atari mangai kadiri mojo kurwa tirwa no ithambe na maguta maringe kiama ona ngimanywa no wega ona no igire gacifo gitanda-ini no ugire gacifo gitanda-ini rigaciama ona ngegora igoturia muhunjia uri kirage warwara ukahona yani tuherese na fundi na jubio ndiraugira nego sokera ha studio ni haha kana mundu no warota kana no waratha angikorwo uri aratha nduri bible ini tigana nake tondu urathi wothe waguo ni ku base tazi urathi kiroto kioneki mugambo kindu giothe waria kana warerio tufati guki base na maandiko aikorwo ki outside the word of God ana aikorwo itago chief apostle doctor professor weka kando to base mali ko mugite test every spirit tiga kwiro mundu tondu go tamari to matatu gategera gwake ati gai ndiro niri akiuga no kahikia ara mugite na rito ukahikio ni wainaina wakiamba we nena thikiriria kana agakuhurira ukaigua ni akumenya yes aringira ni turukora niki farothi uramenya nigena tu ukamaka akakuria ndakumenya ati kwenda hora kirire ngima wewe wari ngima we no me percentage yako ya ngima iguru we wiki taru wiki ni tagi thari ngima si na ndecirio muthiri munjithikiri turere the magic tu turere no menya twahutia cia riri tutikumanya uturere ya njata kugureke ya njata tugirwe next week reke turikie no no tuhinyie cia red magic tuhinyie no tugirwe ni kuite maundu maigure itegwiciragia bathi gucirigite ni kaundu gake ni gucirika undu tika ihenya turugite tuthiite kiria ndaigwe ni ina maundu maingi we na ni maundu mahinyiriirie andu tigo uguo ne heresy kibudithitio andu ha kwa Facebook na me Facebook turahujia turi othe ora kujirio weni ona arigwo kwirorera u na undu mo ungenagia hari hindi gakinya andu mambie kumenya ma na ne majiti kumenya ne majiti kumenya ma ore ko mundu yakora ni ndiko hegeso ringi nie ndiko na ne mandu matira hegeso ri ore ko mundu nera hegeso to uri nderetikira ko hegeso na ndu etikira ko hegeso na frothi tiko yo nduri hindi we ati ngai agikwareria ote muthuri ati tungata wega wi single nigetha ngai akohothagira no wire ngai ahothagira andu single tu ngai ahothagira andu single tu ahothagira nginya andu mena tau ni ngai arakihothira ndena mutumia taru farothi kire kuhuthirwo athuri ngai hau gukinyira mioyo eno ri kire kuhuthirwo na rahuthirwo na mutumia so ndungiuga ati no nginya korwe kire so heresy nyingi
ni manipulation ya red magic. Okona muhunjia neje kuruta heresi he kaundu kamwe je gwika na ndugu yo ndungi base doctrine na gavas kamwe tiga ntukutani hau gavas ndungi gavas kamwe o base doctrine ati mundu ndagekere nguo iriko ni mundu wanja o base ati ruwirage mundu we ndo mwana gena muvuto ndungi base gavas kamwe o base doctrine na gavas kamwe ati Ngai ni anjirire ni njikage atio ati ni ndahirwo birikeno kuma iguru heaga andu nao mai makahona wamenyire ati uma iguru na goshi ni kionete thirikari a bit strict na githomo tokori nginya githomo tondu I'm sure nginya wendu uyu guo yes I'm sure ni guthomo thomete ugataruka tondu nje wi muthomi yes tondu kiu nikio gitumite andu ingi mone thina na mekore thina ini tondu ma no anjira uguo na dioi ona tu ko ndio expect ko kama no ati birikeno ni ya Ngai ndarihirwo ni Ngai hiro ni Ngai na I still try to figure out did how to understand okay gira go ndeciria ndu cio ngona hau jere ngemathi ya kugira kibeturu-ini ayo no gari tu ya dirire baruthi ona ndecirie ngwirire hujere ke yaku enyuaga ciria ngejara kenyuaga hema he muhunjie tanyua kiri yaku ni kira nyumba guki yaku ase ni wega menya heresi mafundithio mangi matari ma Ngai tiga namo tiga kwega vasika mo othondekete doctrine ga vasika mwetu aito no ni mundu fulani erwo thini wa Biblia tondu no wega vasika mo ka Ezekiel ayirwo ati tora nyumba irima oe guo cia kumira karima kau ati wewe na oto ati umende ta Ezekiel ti practical ati Ezekiel ali okubo ati Ezekiel we hindari kwenda he hado itakora ukiga uno eri wari nginya kiria giake oya kiria giaku ri oranjia kuria tha ici one kana ici eri wathiuruke miaka 3 atari nguo tukone hana kwa one to kuhoera so tiga gwitikira kuhingicwo na mafundithio mangi tukahingicwo na gavasika mwetu afu no wega riri aiko he muhunjia witikitie na mafundithio ungikirwo undu ni mundu ngiri geria kumukinya before wikite bathe ndirutite nowadays umuthi uri ngiro ndia ba kuwika ona ngiro mundu Jefarothi ndirarutire nawe guthiite ona nona thiri gwe hekiro tonjire kwirwo ni mangeigua nima uguo nderwo niguo kuri kwaje fio na nima nie mwenyewe haha atitene mwaka uyu na nduka ngikwira ndio njirite ndio horo ucio kiroto kiu kioka exactly uria kuri piu Fengi dikora ke ni ndera mundu mama ni kinyo mu Farothi haro ni hamakagi dikora ke kai yai hao ni ana fi arakoroka hike mundu fulani ahana mundu fulani wa kundu fulani akimenya miaka fulani agathie kundu fulani he mundu au makinye miaka agaigana agathie Itari aikare miaka 5 na Itari dio guna gicoka no mararia mukuri gutiri Ngai ini hara hingicanira ukiginyo kuru kadabiro twendi siginya dia menyete na dai ne menyete dai leo na mbere gukuhe fio maundu ne kuhe tiga no wandeithirie ri kiroto kiu ndakionete fifi niguo kuri sure oye muturire wakwa hana mundu arakwira direct niye mwenyewe mwaka uyu ni kuri kana gijo gete ni kumwetha muno fio cio ni gete kumwetha na ngikwira na kwendwe ke convince atu tiga ni mafundithio mako tiga na kwaja toro horo wa thadai kono uri kwaja tokore so huko thadai pap toka ko igera thadai na ndu ngigo uyu ni ngai wa mwendera danero kigwa pana cha ni ngai ya danero bothi ni igora na igeso ni ndana gicinithio nginya fuba ofuba tukuiga thadai muno no fuba tuiga thadai muno no fuba atandu hena kile kana wikoro kana fuba ugo ni kuiga thadai muno fuba no gomenye na Farothi ne totogirete no gomenye dispensations kwenda dispensation ya dhamiri consciousness hede ya huthagirwo kwenda dispensation ya roho kwenda dispensation ya grace no dispensation ile hore Ngai rutithanagia wira na andu o level hore Ngai rutithanagia wira na andu Farothi uria Ngai rutaga wira nawe tigo rutaga nani uria kwaragiri tigo njaragiria na ndungiongori tore kebasi yaragirio ndungikara hate mwere njerira mugambo ngahikio no na ndiro igwa mugambo urenda gukeria mbere
Ndogo na ndogo waigua. Menya Ngai akoragiria atia. Nigetho menye oko no ndira hikeri. Tiga gwetera mugambo. No wikere meka 10, wetere mugambo na ndogoka. So heresy, red magic no era heresy. Na ne uru muno tuguthomithia maundu maya mothe. Ucoke uthi ucemani na mundu akwire maundu maku mothe uyo ni Ngai. No higicu. Unene nginya mugunda. No higicu. Abauri. Arafu no menye tiriri. Mundu ucio ri ni akwire ni agutariria ri. Ekio kiugete atia. Arafu faruthi. Ngai ndoka kuhingizania na andu. No gonyiti uguo. Ate kuhingizanagia kuhingiza. Gukiri handu ngithiro ni mamwanyu ukurogete. Arirete uguo. No faruthi ndari hau. Ni wega gwitikira. Tene biu ndanjiriria. Ndigora kuthira kio kihuthagirwo. No tene biu ndanjiria kuhoera nduri no miunda ndakinyitanite muno na ria na ndora makithia gukiciruta ici. Kuruta. Na ndigo itikoragwo ku tondu ciboro ciekua. No rundi rutaga ni. Faruthi nitugiuka kwa nyuma hoya ndingeruta. Atege ni ndekirire. You silence. Yes, guthii kundu ku anointi mucio ucio. Kuria guothe kuhanditwo maundu macio kiage hinya uguo kirigwo irice ndio na mahinda ma guthii ndo githii kwenja ingisikire nduku na kuthi ta imagine ingisi haha ta imagine werete mundu wa ujete no thia thecia bieko homa taru nyumba tena Faruthi uriri guko niguo gwenjetwo kiria oka uthokie furo uri menjara we handu ha guthokie furo ri nduike ndo muhuthu biu thitima hinya ona tha nduciaririe nducikirie sigwikira na itikwaria rigi Faruthi tona ciruta ira na kundu nginya nguku icinitwo muno nguku icinitwo ai inu itura ritu we ririo riuka itura ritu ndio ri ikara mweri thino ri itura riu na nituguthi itura riu waro ari na mundu ngi haha ni gwethe iria rakuhe ndaiguire awethe kuheire ati cia riu kuma turi anini until today turari horo wa itura hakuhe itura igima witu mundu inukaga utuku utakienda wona muthenya tayo nicio tondu mathiko mucii ri hau ha jirani ri ukiriga gukugeraku gwitu na mundu yanete akorwo egu na maitho uthi ukone accident Faruthi maundu macio mekuo na tutiri akorwo wa itura ngurire orari horo wa ni ngureheire kesi cigana na itura muno kwanja muno ci itura koguo ungitua na gucithikuria kwanyu singiruti hano roko nginya kianda na menya koja kile kema kianete kwaje guthikurio gutithira guthikurio okora gwitwa kire kurio there magokero ne hoire ngoma matagitikitie mundu no itura riu no agure ngari mundu itura riu no ikare wega ku niki ora ikare wega kure gwatara kuongania no nyumba ihiga na ngania ai guku ngi gututiona mundu ungiaka ila medio ndikie gituma andu monete mundu othere mane ngoma ila medio andu ngoma harukia tari kindu ginya iria na cio ndikoia thisi yake harukire tari kindu so ginya iria na cio ndikoia ndikoia so no wega menye we ngoma ndokire na kindu harukire tari kindu ginya iria na cio ndikoia yete so uretekera mundu macio makoia niki na Faruthi gukira ndu o mothe Faruthi gweka ko tondu tuthiete kundu kwina ona kuhanditwo indo ndathi ndirutaga asa njoya maguta ngamora kundu kugatheria mundu macio magathira hinya ndu ucio gathira tandu riri Faruthi ta imagine mundu ucio no akurutithira muingi muno uthi hare athike acoke nikio ke athike rucio ajira ai urege turari taru tatu niwe tarehe muhunjio tindo kiruta muhunjia Nairobi ati pasta ne thike ringi o haria no menyeru no uri mukira ngari maguta ajira o hata gute mbeca nyingi muno na meguta Faruthi hadari ka tena point wengi na ni kuri ndo thaici mari hagio kurutirwo of course yes ni uri ha kuruta miregio ni ngirigana si ni ngirigana kuruta cia gukuithia ni fa mundu rakurehirite utindange gwetha ndio kagwete agwete tabia cigana uthire bona thi nginya mateithagia they have spent a lot na tititha ici kuma tole nini maturite marutite na no mararuta thikiriria kwa wotu kire titaru ko hado metha igati ikirutwo ati kirutwo na mbeca ati itoro Mombasa ati cokio ko yarutitwo kakaramenya ko yarutitwo mundu macio mothe ona twakina Faruthi no tumwe 19 andu mareganga marehe mafuku mao na indo cirio mahuthagira nigo cino cecini aiko kwena kindu kionekana giticino ucio thire ni gicino tona thitu tau ni ndeheru kanitha-ini tugacicina that's it no thite to stone mo ko kahe kundu itwaragwo
Waje ora motore ke na tuyo wasturutire ku oria warutire ndekete ku we tuyo wasturutire so frothi no gatumenye hera ici iri tutige nacio tiga kuhingiswo tuhingicaga ruwa hai atenie reunie haha riu atene ngotware okiria ne nguru ati bakire mundu rike tukunjira ati etiro matano ni getha ruterwo ngiri magana matano kiwa kire kiwanja matu iwanja igiri iwanja igiri matu no riu ri ndeto ici tuciaragia ha magacoka bado matiguaga tukoje tiwo kwaje ndigwite ndakarite mambo ndando gitoriti nake wega kamwira ndanda ndugetike ku asa akanjira arumire muru moroka huko na thira hingizo na matandatu magana matandatu ona kene muhire muno ara ahurire cio muhujia amurire we no ahingisa njokerie kana ngwanike muhujia focido ne anacokirie icokagio ndojurie icokagio muno icokagio ni ko ukiane ko ndake kiane ko ni oru muno so no wega tugetike tukwareria hama ucoke uhingiso ringi niki ni oru but also twere hujia nao gere na understanding ikatha riri mutigutugu twerwo matwikire ngombo cia mbeca na ona waruta nduguteithika ni wega tumerema ke twarie muhujia ngai agwita niwe kire urabatara ni urabatara mbeca na mane kuhe mbeca no tiga kuthira njira ya kuya andu mbeca ukimeraga ati ni kurihio tungata tuyu no tulimera ma no turiuga no gutokirira tondu tumacidire ya mukirite hindi ngima ati witwe muno we na hindi ndikoro kwigweta niki tondu ria gweta no mundu wina nguotani wa kiria ati thokeria fio eto thokeria tokire muno na ni borothi turi togota mundu rito hapa thigo ta mundu rito ithu twiraga nduma asa ona ndetho nyingi muno kwaje ndiko hena platform ri no riu ni na ni ri ndi muirigire wuri amwezi niona ndoge kinyereka ni ko wari wako no ri ona magia ko wagire hindi warorite kwaje ko matia ko hotiri hindi matia na rama matumanaga ndio thibitari my bishop ni arakuhoera mundu ajiria unge muburoku ajara mundu ndi ndwamba ngimuria which bishop akejira ngiuria ngai of other people my apostle is praying for menya ndirarikiri kumenya he mushirika nginyo ngihoera muhujia mushirika tondu ni strong spiritual gukira muhujia wake kumeigwe kiroho nigetha bamenye haria mari mundu thia gukuri faruge kanitha uri kuingithoma mwega weigwe ngai guku direct ngai kwiragira nginya kiroto-ini ugekora urona biu biu kihujio no hujia fulani that's the thing by the way, let me tell you people tondu no menya andu ni mariga gwatiriri maundu mau ngihota kumakura na urahota tu gwikara he ngai wavoid kuhingura mirango na we mwenyewe ari kuonagio githoma kanitha fulani ukarigwo ni kindi yakora kaingi ndi ono kiwa thamira kunira regana thamira kunira reganaga na gukundurithia ukaigwa wega wa ngai no ihura faruthi gukenie ngihurirwo ni andu tana ndio muhunjia ndakuhe mugunda ngamura ndikwenda kwa te mwendete kuhingisa na tafadhali na gena kono muhunjia ngi magai watu-ini ajiria ati ahete muhunjia fulani no kene muhunjia ucio ndaramuteithia kena ni agicokera ati ni ndiramuhoire ndiramuteithia ona ni ekone yamuri kiwa ahete muhunjia mungi urenda kunengera ri ndikwenda aida gutohorithania niki ndi muhaicio ngarega ti kindu giothe uri ni agogetikira thikiririe kumana thiini ngai no akomenyithia ona mundu no akwira mundu no thikiririe themiri akwiruga negwa undu ucio kiborothi no bata muno red magic they kills destiny kuraga destiny cia andu ukona mundu urathiite wega muno ni athira uko farafara ni aguruka ni athira ukona mundu athiite wega muno riu thaici ni muhoi arena ngari ciake barabara ha cia kayore ni athira destiny yake ni athira ya mbere ka accident ya kere kanyitwo ewege akushonia makaira ugathire mundu cuka athira atia wala wena ke faraga kwira maundu we arari millionaire akwani ndie kindu thaici mwa ngurira ranji mwaka hauga ndorori no kuma kora ni ndasire ndai nacio ni ndai na mbeca riu ndari ciathire ku ki destiny rucio ngi bata muno na ibraidanaga cione cia andu kiroto kiria wina kio kabraida no wegathira na no wega umenye ukibraina wegathira afuthi ni tukirekeria tugetire ha undu wa bata muno ungikenda kumenya thini wa itura ati kuna red magic irathamaka maundu mane momonekaga ngere kumenya itura rianyu kwina roho uyu wa red magic umenyaga uu andu aku
mahihinyagwo tuko na suffocation nona ugo tukugaga ate ko hihinywo ugo ate kona regi itura reu rera operate na red magic niyo mahihinyagwo tuko gwito tuko red magic nisi hothagira water spirit gwitado tuko. That's one sign. Sign number 2, gukoma gutuko na inywe maroho maroka gukoma na inywe tuko. That's a sign itura reu rerarwa na red magic. That's a sign. Ondo ciongi njohi etarahira njohi that's a sign. There is a red magic behind that village. Ondo ciongi immorality okono kuma mama tharia wikira thio andu ramaka ndumarakiginya ko farafara ini uguo. That's sign. Ondo cio go fata muno migraine headache kirungo kigikire ya mundu completely giga kuria cio ginya kwigota kuringika. That's a sign of red magic. No do cio chronic sicknesses mirimu ge chronic iramugie kamugia. That's a sign ko kire garathi bara kondo ku. It is red magic. From the kana urikana hede gutugire itora riri ira control ni black magic uri hana tugire ugena kondo kwina incest muno ado family maragia intercourse iyo ni black magic tiredi ni gutugire hede wengi no rona ni ngi ni chronic na maita maigyo kada kumenya muno pio tugire black magic ni gukona aguruki muno matura-ini ugena kondo kwina aguruki ingi muno ko ni black magic nigo tugire hindi wengi kondo kwina aguruki ingi ni black magic no aririkana so na nwega ko andu mamenya atiriri maundu maturari haha mirimu ingi igiaga andu kwi mirimu ya thiftari etari ya thiftari ugire murimu urathi ugathimu na ndoroneka kana thondekagwo na ndumenyekaga kana nyuagwo thakame ucio ti murimu. There is a spirit behind. Ucio reke hoero thire murimu wa dawa ni nyuro dawa murimu utari wa dawa ni ukomwo udere nagia kuririkane na gwike maundu mega baruthi ni red magic. Hello, red magic kimya gyonkete. Yes, how to recover your stars. Gosh, tukari into details na ndona ciuria ni nyingi guku muno makiria. Yes, tucoke igire tukaribishe Mr. Maina. He mundu na aletwo riri Loisita Eli, niko na swali, please nijibu. Ati si poa kubomoa nyumba ya mtu mzee na kujenga mpya? Mundu walia kiuria kiu faruthi ketuge atiriri ni kuringanaga na family witikio wao tando umuthi thio nyumba ciothe cia gwitu ngururi gutiri toire ni to mumorire tugiaka njeru to mutige turare fo imwe kabisa no ni kuri family kwi migambo ate mutikama momore na migambo yo ri mufati gwika atia gwika nja tando mutige turare kanyumba kanyeki ate nigetha mutigana kama momore nyumba so no gituria ringi kundu kukona kona mungambo fulani kana kwa nario ate ndigekwa ati kabisa gutagikorwo ati ringi murakenda ikare hare inyuĩ yewe mwecagurira ati ikare hau mumionage ri ngai amutorane bori he muhunjia murata wako gatiri wa barario iyo wa barario ndo barare ngai akwa bararia bara ti ikarare bweria ona ngai agutora kare bukagiri kanyumba karia wale nduthame wage torore bwengi so no ndu gikara kanyumba karia ati ne tharo waki gutekorwo nyoni nyumurenda gutire kihoki gikuhata ona mamora imogera kumwakana nyumba njega yeah. Hopefully I listening live. Ask Pastor why someone poop in my house while building in ceiling. Imagine, but we found it. Nkone goto mama ko mugita thini of kuria yufu andu magato matamai maho in fact ugina mundu roga kumia hau uthire kigo kiu kana guthie fata handu hau ni guthatia wira waku ne ko tunono ru eyo ne waste so ne ko tu waste tandega ne waste ne ko tu wira waku waste lakini fati gwika regana na roho ciuga wira waku dogo tuka waste wira waku ni guthina mbere kwe andu mabaragira andu magogona ithe die kwera kanzore hali atuigite aria maigite ni kiwekirwo gwokirwo kiyu na gwithio fata handu hau so ne go tu waste tandega ne waste igo handu hau okay yeah wow shire nyingi cina guko thutha te hapa kwa mwachini wingi heti Mombasa kuona kuomena kiria muno Sara Nyabura. Then nikasikia pastor mwingine akisema Mungu hapendi ndoa ya pili. I just don't know what to do anymore. Eti huyo wa kwanza ndiye mume wangu na ashaoa. I'm really confused. Tumutume haria faruthi ketoko tume message ile to hujirie
na hari mundu retithia link iyo bado na message iyo ni irabatarania producer kama lirikania kemarikanio na futhi tukarangari no tugucoka hori no tugucoka na mene hiko ru hiko ndongiura tando andu marahika makiumaga so ha tutingiura muno hiko na iroto na soul ties icio tutingiura no nginya tucokeraga tugoka hau nigetha tucokere handu aginya kibuge so nemenya kwa Sara Nyambura ni kuoni ni gwikirwo link hau ngira link ni tucokete into details kiuria ki Farodhi mimi huwa na feel that process ya kufinyiliwa and sometimes inaweza kuja 3 times a night. I can't talk. Call the name of Jesus. How can I overcome? So sister jethana namba aikonire meto ko hoera warega na gujithe to hoye ni guthiro ndu cio na ngai onekane riu ni njera rigwo oi no tugukunyita igira hari exactly wonekaga ri kiuria kiu njuritio but they choose na Friday to go na deliverance by the way ko nda kahura choose na Friday na deliverance and modo choose Friday ndekera message wenda komenya kanitha iha nigo gucokeria no rukuoya na kuri angi marangeni maratuma thimu-ini yakwa yaheanaga ya 0798 na ni mareka wega tondu kiuria kiu kigucokeria Kenya heworia atiri what can I do if I find a mark on my body by the way no that mark na kumehora no cio gathira kuri announce no dangemeri announce ye wiki tonyite oguo tugaga atiriri no wega gwetha spiritual figure nigetha mubreak undu ucio tondu every mark there is always an attachment of spirit behind that mark okay wow ate gwitu gutora kuheaga te gwitu gutoraga kuheaga twakucha stirakiambata na ihenya mwathani yathieko agenya bethome no mathaindu augite ritwa ria kiritikana cenjio na ndakoretwo nitrite oda koleto tuite mwana wakwa ritwa ringi o riake ingika atia baada kesi yone komo muno na hede imwe tiga ni urita ha uri hani ari kwira kesi uri yamuthiriye pasta mora dasa jeti mwana wake ritwa anyitira kiodo ha kana tari cancer infected ritwa ni cancer ha kiro ndagitarathira ritwa so ni kuri hinya wa maritwa na utaru ugitoka ugikoyo-ini ri okora ni kuri undu ucio waki wa ritwa riri na ikono wacenjia ritwa ri kwero mugana macenjia maritwa ritwa riri ari no giutumete wacenjia niki ninge kono wacenjia ri nduthiko muciari ndarathime ritwa ri ucio thire no ko ndari hori niri hoyagirwo undu ucio wathi na mbere aiko hena gitumi kiria tumeke atia aiko ndoda gutua mamwanyu yes Reverend, I had a dream seeing a little girl screaming, chasing us. Then she turned to be a cat. When I came here in Jesus' name, it's like my sauti was not coming out. So, by the way, ni kumara masimehana ni toru masio tori hama majini. Okono ratengerio ni mundu uyi kasokona ni acenjia. Kona ni arwa na maroho na nero fatari tu ko empower nigetha hoto kumigata tono no kigata da utikora o empower nigetha hoto kugata ndo uria uthie fiu yes my grandfather and the sons died na cancer wote wakiwa Kenyatta National Hospital. Is it normal? That's not normal. Yeah, that's not normal. Sara Nyambura, nijibu pia pastor, nilikuwa nimeoleka na tukaachana akaoa, nafaa kuoleka tena ama kuomba Mungu arejeshe ex? Producer kemekire linkio Sara Nyambura turenda wikirwo linkio yari ti horo cio nigetha uhota tuona twagucoki tugucokeria plane kai na basi cia Bible koguo ri producer no ni linkio haya good mekire hau nigetha Sara Nyambura amione mweke hiyo link tena nigetha hote kumiona to no twende athikirire into details kitu kile kugicokia plane twakiririe hakuhi mathambe God, we went to hospital with my mom. She was very sick, but doctor said she's not sick. Mathirina mama wa hospitali murwaru muno ndale kimerati muno. That's a demonic disease. Murimu wothe uthia thibitari. No mundu pina ndroneka cio no mahoya. Kai ronywa thakame cio no mahoya. Another the Steve wa Maxi Security Services. Steve mwathani arogocwo. Haya. Tabitha ngaraga Farodhi, mimi huwa na feel that presence ya kufinyiriwa and sometimes inaweza kuja 3 times a night. I can talk or call the name Jesus. How can I overcome? I can't talk nor call the name Jesus. Uguri ugikaga by the way. Sio no mahoya gufatara. Sio na maundu mengi no mahoya. Okay. Hapo kwa machizi wengi huku kwetu Mombasa ni wengi sana. Idigo rede ya moyo. Shule nyingi muno makirio na kuigiguritio guku iguru. My brother ameanguka na pikipiki mara
mara karibu 10. Amemiss kugongwa na gari mara kadhaa na pombe imemuingia sana. Nyoka humpata kwa na bat pia humkuta kwake. Ucio ma we ndukimwira jethe taro ngikona maita maingi rite thakame there is a blood covenant tufati ko marho maingi makoma getha thakame na no korwo kianda ngo mondo macio he marho makenda thakame ucio fati rugana rugo no hoerwo nigetha ndu ucio thire fi usiku saa 9 nikiamka kuomba nasikianga kirami mwenye ako juu yangu akitembea kila siku. Ucio ni ahurire Frodi tathoma giki kia mwende ngunjiri. Mimi miguu yangu huwa inagonjeka mostly if I wear a new shoe. When I get a job or I have finances. Hii disease ilianza nikiwa 3 years na ikawa shinda kwangu kusoma. Nikienda hosi hakuna disease. What should I do? That's an attack of the destiny. No na ki agura kiratu kiru agia wira kaka daimono no ijogi atia itimaga agia wira ati ni gwira okarora maguru. That's the point. Ati dareda aenda ikene kiratu kire gikuru tano agura kieru ri ni kurikana kaundu kau kari kuote na Farothi ni ongiagura iratu ginya tukeragwo ni aciari itu ati iratu icio ni ciekiritwo ni andu mena masa ruko guo titwikite ati na tuge no wega wagura kiratu kiaririe tandu iratu ingi angi mathondekete reke njeria ha ni amagongona koguo no wega Kristo kagiariria no rucio karega ona guo producer link yo wekira tio link yo twaritie twamitaga atia tondu he mundu rajetetie na aramiona twamite twamite hindi wengi no twaritie riri yake kana mundu ahikukite no wahike ni mundu wahike ringi ekiretwo ni uria kwanja ni brother ule ni Kevin ona he mundu rajuritie last week na akijira ni amiona ni haita alika na eta otone ni screenshot ire kana mundu atigitwo no wahike I don't know tomo wahike ringi mundu twaritie horo mari nderi mari kiria Gedole kane gumiona ona kione tikire kwanja ri kenyera kane gumiona hokiria niliota niki yandikitwo atiri mundu angihikuka no ahike ringi ni ikire na ringi yo ni weyo na kuri andu meguteithika haha tondu kuri andu matekuwe kwi undu tocio twaritie good koguo Sara thikiriria ino ndaguikiria haha ringio iyo hau bas ayo ni guteithia andu muno raini please ombeeni ndoa watu wanaachana bila sababu. Jacinta Modoni niliota nyumba kubwa ikiporomoka. Hau nito igira iroto ndo guka hau iso ndo guka wow ruri tuguci tugukinyia hau next week niju twarikia no tukarora ciuria cigana na ciuria tungira ndu moria ciuria hano tuikare haha nginya hwaine o ciuria igiukaga ruri ngwenda karibicirwo Mr. Maina nigeno gatukahoera maundu ma me mothe arikie tucoka tuhoe hamwe imanye nigetha ndu ciuka hoera ni tondu riri ngoma no ahota kuhuthira kamwe kaningio maundu ma spiritually no ngethuka ma understand mothe nigetha at least tugakorwo maundu macio mothe me manyite nima tondu getha handu angiona kiria Farothi soma ya Grace Jogu aya wapi here Grace Jogu. Reverend, I need prayers. My brother was involved in an accident in January, so jana hajui kama ni ndoto ama ni vision. Akasikia sauti ikimwambia ati ajichunge sana kuenda na gari ati atakufa. What does that mean? Tasawara kile kiu Reverend, I need prayers. My brother was involved in an accident January, so jana hajui kama ni ndoto ama ni vision. Akasikia sauti ikimwambia ati ajichunge sana kuenda na gari ati atakufa. What does that mean? Number one Farothi tutikane atiriri kiroto kiu tikia ngai ngai ndagikora tumenyera guthii na ngari uthie na ki by the way na gwada ali atiriri ogoro na ngari no kirathimo ni uthie na ki ici nao ku kiroto wikari kuwa he na accident ni roho cio ruga ni kiroho gibati kirega no nakio tondu gituga Farothi ni ndana gona ngari ndingo ndathi kugeta majina ukonya hururu ngari kagaragara taru digana dina ngari tonda ngari de dingiaga uguo no nginyike atia so ndugetigire ndukende kuhanda guoya ubati undu ucio kuhoera no thie na ngari no kuhoera utu ni wow ucire ndeme ni nyingi muno no turi introduce hindi ya thimu asatin munabii Raitisha thoma kamwiria tu karibicete amaina wa marigadi haha ekithia ndege gutuhurithia bara no reke ndigithome asatin munabii raitisha salt and anointing oil aombe is it godly please ne siaki tia horo tano wake
Por favor no menya wewe icumbi ni ndi icumbi maina ni icumbi ni ndi huthira kuhuthira cumbi kwenda mahuthagira cumbi no sato ni uguria ho no ni ndi huthagira cumbi in fact ko ndenda kuhuthira kindu tutoguo twari kwa ndoti mugunda kuria matue ni huthire olive oil kabisa tando nironeka thini wa Old Testament na New Testament no ruri cumbi ndiraona thini wa Old Testament no ndirona thini wa New Testament na riu ndi cumbi ni mwenyewe wathi koguo ndakinya handu ri ndatua mucamo handu hau ni wakiongi wa gutinda gita ndihuthire maguta kono ginya njite okay aya ndoikare hau tutirathi tutahoete kuhoya ni tukuhoya no tukwenda kuhoya maundu ma mothe me hamwe ona nginya Mr. Maina no amenya ni wega riu twikite ati turahoya ri haha ninge no me no nginya tuthira mbere kuhoya nginya migundere ni riu koguo ri ndore magikate magiake twahota kwa mwego atagirwo gutu korwo mugunda ni kwaje ndakambiriria wazi kana mundu maya toria no menye karibu sana Mr. Maina thank you muno Faruthi na ndakena ni mwajiga handu haha na no wega ara matikonyonaga no ni ngukimonaga mwena uyu ungi ayo umo hau ni ngimo haha aya ati haya atiriri hindi ya muthikiria wanyu aramwandikira mitambo-ini ri ndimutuga mwe nake arafu ni aidikiwe mitambo-ini ukimwa na ndacokia ngatho Reverend Kevas yes how are you I'm blessed yes ujirani wendete thuti tara thutio ndienda kwaria muno tondu aliye na macho hakuitazama aliye na macho no ni wega uguo ndukata Ngai hano ni gutwirira neha noko ndikira thuti akone ta ici nongerie ndari mirigithenya muthuri ndonete wehoruga yake ri agiraga ndikana agiraga Israel igacoka yakinya ni kuhurwo igekirwa nga ndege gathii eho egacokia no ni njega by the you are smart yes thank you muno muraru wa Faruthi wa TV ni ndoka ringi njitagwo Maina wa Maryland ndicenjetie ritwa tagwo Maina wa Miami by the way njitagwo Maina wa Maryland na ndicenjetie ritwa Maryland ni wira riakwa ni Maina na riu ni njukaga ngimuthikiria na ngimurwagira na ndio mamenye kambuni ino ni kambuni ikoragwo nene na ina wabici nigetha matikaiguage ati Maryland ni wira Tareke ngwire Faruthi undu umwe ni turu uguo turatwendagia mugunda andu morete hi Maryland ni ndi wiki niona muthenya mweri 25 tugithie kuria mwena wa Diaponi tuno ngwira undu umwe turaria ha ndagika ino ndege imwe ngima hua ni njihuru haya ya site visit ndege ni imwe ya Diaponi turaria wewe imwe ya mbere ni njihuru atumena kio na hindi turugwa uguo nginya we nduri atarwo ri hindi o we nduri mutari ho no ni njihuru already riu ndirarugwa atiriri kai tukarugomia airport uthi kura Malindi hey ndia twaraga ndege ta icio Malindi he andu a taxi makometereirie andu haria kiwanja-ini kia ndege mari haga thina tundu maigua ndege yakinya makamenya wira no wonekana agakorwo othe maraingira mbathi-ini yake mathie mugunda Tau ndiramenya muthenya ucio no makang'utha tondu ni makometari meteire atiriri ndege yacuke makuya thungu na aria angi mone andu mothe mari Maryland mena t-shirt na ngobio Maryland riu no ni twakeria nao cia manu wao murata wakwa ni ngamwira muthenya ucio no maetire makiroka niguo koguo ri marutire makiroka tutigakiria nao baadaye tondu riri uguka na ndugakora kindu no ucoke weterere baadaye no ni Ngai anyway ndera kuwa ngiko nguga ona right note ni tondu mwenyesho wa muri 25 ri so na open day nene muno na ugu ndakora ni ati already tuhotete kuihuria ndege ngima na riu tuthiete na bene yake riu kana bene no rungi no ko mundu ngurite na meka tito ni nyumwa rigu twathie na muyo saito iro ma mbere twathie tondu ariri tondu twamerete atiriri no tugatwara andu acio othe maragurire kana mundu atume mundu angenda thia muonere no andu ria ungenetie ri andu matumite andu ao mundu atuma mamu ao baba ao cousin yake brother sister
na makamera ndenda mugathiri gatha muhakice ni muno horo ucio na tukamera atiriri tondu title ni ciaumire we urenda gukorwo title deed yaku tuko twanirie nawe nigetha twathie nayo nawe yaku kuna turatumira bado nawe urenda gutumira yaku no tuguthina mbere na gutumira koguo ri muthenya muri 25 we utania ni territory ya mundu ukodaga guthiira ri ni wega wike uguo ni tondu tukahinga chapter mweri 18 ni tondu andu meguthiĩ gathabarĩ menda gukorwo mekarĩko twamihinga mweri 18 nigetha tucoke tubange maundu macio mangĩ mothe title deed ciĩ tayarĩ andu no kugira na mbere na kugira na tukamanengera muthenya ucio na riu ri na undu ti mandatory ti compulsory ni ungikorwo ni ukwenda mundu athie uko ndukwenda mundu athie turakuria kiuria Kuri andu tauhira huri ajira tiriri so thiru niiri na ndienda andu itu mamenya ndagurire no nginya athi exactly ya kimuri ya kwaririe no ndiramwira ti mandatory ungigwa bibi ndwenda andu anyu mamenyeri is okay tondu aria magagithie ni tukamona tukakoo live na session iyo yothe gakoo live kuguo bethe tukakoo tu live thini wa baruthi wa YouTube koguo andu magayukira na reke ngwire aria mauga matigukoragira githari musaiki muthiri magukorera kodo amadama kora madama kora macenjagia ni riu marino kone thaa kenda uri muthenya ucio ri nitwagithie irevere ndiwire ni woga nitugubagana na mweri 25 na munene mweri 25 tugubagana munene haya riu ri o tukagenda tucia dapo ni ri urikane turokire haha muthenya ungi na turarehera Reverend Kevas title deed yake tugiuka haha tukehera Pastor Garoya title deed ciake turacoka turoka haha turaheka mundu kana ithe eta utho wao he mundu rori Reverend atiri atiraini cigiri cie kiongo yakwa ciminete atia itago swag itago swag uri na kanisa ini gatari ka unga ide ndio kiro dinya na kanisa ini gatari ka unga kagwatirie Bible ni guthiä kwä iria kwä ndako magiga cire hangä ati hinya ukoragwo haha na nä bani kindu kwenja ndakomi uguo andu makåragwo ä kä he kainya hau guo Priscilla dia kongeria handu hothikiririe kiugo ni urarora ucio niguo thina riu no ni ndamera iyo ni swag ndi na maundu mane ni swag ndugaikomia associate na maundu mangi riu ri thutha kuhe kamondo title deed yake thutha gukorwo kamondo eri title inya ndari anengero ino turamunengera ri augire ta itha wa Habakuk na kiuga ni itha wa Siku na nwe kire wega na ni ndikikana tondu ngora ni ndi muthuru wa tumahatha niguo riu itha wa Siku na itha wa mugure ni itha wa tumahatha riu ri mundu tutanengete title niwe tutanengete title deed yaku na turekete undu ucio ndaribarite tondu uthako na twakunengera mundu broti ya mbere wa birokiendia tuikuherea keri na iyo twakuga tukuhe kindu tagwo discipline tukunengera wa mwisho ndu ndina title kwanja no nyendie wega we kwenda no wendie yaku no njikire kavieti kana negera wanyambura ikaragete ya baruthi bado kana wanyambura bale yuru kunegera wanyambura aikarage nayo na riu mutukatirire kwiragwo kira no ni thiri ha ina title deed ndoka nayo na ino no ekunengera unengere mundu ria yagirire onake aigwa tuka muthuri nathie nengera wanyambura na tafadhali eno ekinyire wanyambura immediately tu maha ukahaha uguo onogota wanyambura athi amekira caveat ata ndangihota kwa hago kinya neta ito nende igagira yani auga nege marriage certificate ona abikori atiriri uramekira caveat ni auga this is matrimonial property yes bani kira riri nege marriage certificate ri ndi mwitikiretia meige ni ari ndo ni aligia no we ukamiga ndiko rarara good rarara ndo tukona utumenyitio haho no me hame ndaugire uhiki waku nenda gwetekere ni ngaheana he mundu aheana kinya muciari konia by the way urikane uguo kiria ndo kono uhiki waka wa baruthi ni thuti na ningĩ kimwire na andu mai contribute ni ndautete kinya transport yothe he mundu kwaheana muciari konia tugithii uguo agitani ndeto icio wow good uri irathoma Isaac Karaja nganga ndege matijo message ethego baruthi gathayo kibande-ini wow that's good
Title deed ni yaku na ni yaku na family yaku by the way. Umuhori witũ wa bica ri ntukumubuta wira tondu aroka riria nengerirwo ni gucokera no tsokeria aha na no kayo ni jego uguo ona aria ni marona aha ona ni azumu haya nigetha mone ti ya maheni na kiria nginya aha yes angekorwo inyuĩ tũrenyuo gũkũ nĩ mwagĩa title deed cia nyurĩ yale nao magũrĩte ciao ciothe ciĩ tayari ĩno kwanja ndĩtũkũhoera tũkĩmũnengera ndekwendia ĩno no yakwendio gwetari no ngũhe mĩaka twendio takorwo kũmĩendia tũhũthĩre kiugo ndakendia na ihenya ndũkendie hĩndĩ ĩyo nini waku niĩ kĩrĩa ngwĩka no thiĩ ndige biacara kũu akorwo ti ũguo rĩ ũringana hena ihoya tũrahoete thirikari kana title deed no cineanagwo gwa thoni ci security by the way aya hau kwanja nĩ nĩ ma anyita rĩu nĩ wakene ona ino mĩa nĩ njainwo gũ biacara nĩgetha ĩrĩ kubu wow nditiguo ũrũgamo kana ro hau mũhũri wa bica kaĩ handũ etereirwo nĩgetha ande mĩgemeri haha gatagatĩ kaĩ handũ etereirwo kibarothi tharasi marona ni taito raneo na me taito eri kindu gia bata muno ino ngigia kanyumba nayo wow good uyu kibarothi iyo ni yaku very good family yaku na kira ngai arathimite gutuka ng'ang'ari no ndimwe transfer ng'ang'a eni ngo nembe gucorerwo go transfer ng'ang'a ngo nembe gucorerwo ule kiurene kimwe ng'ang'a muthe kana ng'ang'a murio eni aya othe ni yaku ule ni ndacokia ngatho baruthi yes ni tondu wa ukimiamukira nego ni tondu thabarĩ twathie twĩ hamwe tũrĩ ithuothe yes no rikane kũrĩa matuno tũrakemenderia na ndacukĩrĩga igatho nĩ tondũ matuno ĩrathiĩ mbura nego we wĩ mũira yes no tũthiĩte wega Miami Gardens kũrĩa mwena wa matu no tũthiĩte mũtungatĩri kuma twathiĩ kuo twagirwo nĩ mbura mũno rĩ reke njuge kĩarĩ kĩrathimo tondũ mburoti nĩ ithiangĩte na nĩ ithiĩte kũndũ gũthaka we kũndũ kũu nĩ kwega nĩ kwega kũu na no wega by the way andũ mamenye kwĩna nginya site visit yes mũndũ angĩrĩrĩ yũrĩ ana nabathi yes wow no kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega yes nona ngende mũgũnda kũrĩa njugaga nĩ gũtigia buroti ithano kũu ndingĩtigia ithano mwana ĩkĩrĩa na harĩa ngurumo-inĩ ĩyo ngwĩciria nĩ ya mũthuri ĩyo nĩ ya mũthuri ĩyo ndĩngĩhutio no rike tũrahe ĩka ng'ima by the ya gwakĩra children's home yes wow yes wow Pastor Garuya anaona handĩtie na kanitha rũgongo handĩtie na kanitha na kũrĩ gũkorwo na children's home nĩ tũrahe nĩke mwitũ ta kambuni ya Maryland kũrĩ Pastor Garuya nĩ ũndũ wa kũhingia kĩoneki gĩake kĩrĩa gĩtũma akorwo kiuga higo nyenda gũkorwo na children's home tũramũhe kemwe ake children's home na surprisingly andũ nĩ gũbambe kũnjĩra atĩrĩrĩ na mũtũrĩra mũgara twambie gwaka kanitha children's home ĩrĩkũ na ndĩramwona uga nyagũkĩbanga mũbango mwega nĩ tondũ kĩoneki gĩake nĩ gũkorwo na children's home rĩu mũgũnda ũkĩrĩ ho rĩu wow tũtanaingĩra he mũgũnda biũ rĩ hena mũndũ ũragia kana andũ nĩ mararĩha ndege nĩ wega ndagathĩra mĩtambo-inĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe tũretia ya gũtwara mũndũ kũrĩa ya he mũndũ ũrie kana nĩ gũkarĩo kana mekuĩra irio nĩ gũkarĩo kũrĩa nĩ free kĩrĩa ũrabatara no hinya wa kuoya gĩciko kũrĩa nĩ free koguo tũragũtwara ona kuma gũkũ gũgũtwara nginya marigĩ nĩ tũhũ twatwara na ndege gũgũtwara mũgũrĩ nĩ tũhũ kũrĩa nĩ tũhũ na gũcokia nĩ tũhũ kĩrĩa ũrabatara rĩ no kũmenya ũrĩa ũkauma harĩa ũrĩ ũkinye airport na ũkinye airport nĩ thaa ĩmwe na wacererwo ũkũgũo tũthekeire na kamũndũ nĩ gũtigwo nĩ ndege ũgatigwo ũmĩroreire nĩ werĩa nĩ yakũra koguo thinacara nĩ mũndũ ũthainũ ũkorĩ airport koguo mũndũ ũma kũraihu amenyeka nĩ gũka kũrara nĩgetha tũgakorwo tũgĩthiĩ twĩ hamwe gũtigĩrwo kĩrarutwo ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka rĩ no kũmenya ũndũ ũmwe mũrathi ya thabarĩ mũhuko mũtheri no ũkinye nyanya yene ona kana ũthigwo na mandabu wĩcire kũgũra ũtwarĩre ciana kana ona angĩ magĩrĩ kũgũra coconut moiga tuma marindi rĩu wĩra kanyamũ gaku mũhuko rĩ no wone kanyamũ kega na mũthenya oro ũcio rĩ no tũkamatwara nona kũrĩa twathiaga ndaraca-inĩ kũrĩa iria-inĩ beach-inĩ no tũkamaheka experience keho rĩ cia reverend rĩ ndũkanatigwo tondũ ũmenye andũ aingĩ haha nĩ first time gũthiĩ na ndege
koguo ndoni twiri ara-ini andu a rita ria mbere ri mako makihoya muno andu ingĩ no mahonoke ni wakona utakoro ndege-ini kiura twiri ara-ini na matu ni ukona andu ya makahonoka na niki tumaga riri waingira ngari ya kayo riri ya kurwo uguo ri he muhunjio ruga magakambia kuhunjia ndege-ini urona na kurukuru ko uroraga niko kurabatara kihunjio gukira guku thi by the way tukwere ku kuihuirio gwati na kiandu mahoya muno koguo no gatume no gatumwara thi by the way gutire mwago especially ndege ici roko ri citire mwago ta iria ingi mathia nacio international ni koguo no menye no igutheitu uigua ni wenda kuhonoka na makiria mogurikana atiriri ati baba barothi baba pastor Garuya na baba itu niwe makomari ageni agitio muthenya ucio menenya na mavesti magithie kuguthambira uguo ni koguo muthende amuririkaniri hwai ndamwira ria mbere ni ambire kuigua kiguoya kia ndege no ni arathie ngeinite garage ngwiro driver ni muthe wakwa ri inyatha ci nyumba echojo aya ona mathaa magithii kahora baithiri thikiriria ndekiri atiriri muthe wakwa aratuire na kamurika mwizi ndamwira mugurire smartphone ya karega ndiakimugurire haria rutagira wira dini ya maramuniri kuingira Facebook na WhatsApp ucio ndia akora morning o muthenya ni ndari taigure kegwire kaunde kera we ya morning o muthenya riu neke ngikure Facebook go rego mwetha riu nani ndimuige inbox riu imagine baba nyo igire Facebook no mathie mari baba nyo atari Facebook tokumone kinya kuyora selfie by the way maybe muthenya ni aradumira kinya mbica haya we utige nguo ni my son nireke nguo ni ni kinya ke dio wa muni gutuma tu imoji kiure kombe bona apo hey ene ko horo we mundu ene ko horo we ti selfie mundu muthe ikaro akamura hinya acha muthe ngoja aje ukinya na koma ti ndahuthi mware we TV kegwire baciari barege baciari ukona riri ukona mukire kinya internet nyumba abe kugira YouTube no kuge wothe ngoja kero gira TikTok by the way TikTok ni muthe ni digital koguo ri muthenya ucio twakao twina kure mwana maridi ni kweza umenye mena smartphone koguo makahota kuwa tufia me kure iria yes na agekira Facebook niru mathe arajuria koguo my new look mathe arajuria atiri ekere muitaga njuda bitabu ni macani anatua ari atiri kai mwana mukue baba guotu norika nona twamwira hindi atwirega kwanyu ni atetire muno ithui ni ndresi atiri tukubanga tumaha mitambo na ni ngwiciragia atiriri ndiri ndikithi igwithika matigathie rita riri tumabangire thabari yao mario ike nigetha ma enjoy tondu menye tugakorwo busy manyiru tugakorwo na engagement utikahota gukona time ya kumoruria ku urikana baba nyari online tumatware Vasco urikana yari online akina smart akigo ukireka thabari online eto ne mana jene twirora no one commentate hau kakwira baba farothi umenye nini mana wendi no farothi nyana njira tugwika no twathiĩ thabarĩ ĩno wasiwasi ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ twakorwo tũthiĩte site no mende kuona Vasco da Gama pira no mende gũthiĩ kũrĩa kũingĩ tũthiĩte no mende gũthiĩ gũ swim kũrĩa beach-inĩ tũtigakorwo na ihinda rĩiganu rĩa kũma engage tondũ twĩna ageni ta wĩcirie kaũndũ kau think about it rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ twaga gũthiĩ raũndi ĩno rĩ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ busy rĩ aca mwaka ũgũthira no weekend ĩmwe twarũrũke wĩna mabiũ biũ tumatware kahora tondũ ndĩrenda kuoya content iyo bado rĩu cirĩingĩra ningĩ wĩra rĩu kwenda hau ĩyo wĩ kando wenda wĩ kando nĩ cokerie mũndũ ũmwe ningĩ anja he mũndũ wanjĩrĩte atĩ arenda we mathiĩ no ake ndarenda macoke ndĩamwe tũkĩrĩte return ticket ũgathiĩ atĩa ciana ingĩ gũthiĩra manyi matirĩ mona chance ona kũrĩa ciao matarĩ mona chance ya kũhe ciana mweke ta ũcio wa gũthiĩ na ndege haya
we urenda kurihira mundu ungi extra ri ni sanyo kumurihira na niwe gobangane na ofici nigetha tugikurihira tigiti waku wa gucoka ri tutikaurihe muthenya uria wagiri ucio turacoka turihe muthenya ucio ungi na wona twakinya kuria maundu macio mangiri macio me mwena waku tondu ithuĩ tũrabatara gũgũtwara kwega kwĩna gĩa kũnyuana na njiothe na gũgũcokia angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara kũu wiki ĩmwe kana thikũ cigana ũna rĩ rĩu ngũcia mwena ũcio wĩ mwega. Reke ndĩmahe namba ya wabici ĩrĩa mekũhũra nĩgetha maheo details icio ciothe, na nĩ 0718 882222. Mundu wothe ugurite nda ya Pwani na nenda kumenya holo wigi site visit 0718 882222 iyo nigo na o hau no hora batara gutuma nginya details cia maundu mothe urabatara gutuma hau uguo. Koguo ri tamere horo akuria Miami riu Miami nayo ri Miami is another big deal. Na wega wa Miami ni ati ni mamioneire tore twamonirie na nijue nitugucoka kuo hopefully on Tuesday twai tuthie muthenya wa rucio no gwakigena kaundu karabatara kiria karabatara agency na koguo ri Miami ni project ya mundu wothe kwenda we Kenya kana we diaspora ni project ya mundu wothe na ndoigo guo tondu kuri andu nginya me Kenya mahurire thimu ni marenda gutwarwo site visit mathie makone riu koguo ri project ino ndi na goro na ni project ithaka muno tukwina mai ma tapu na kwina thitima irigaine na shopping center ya Kisauni au shopping center hena dispensary na makanitha matatu me hau marigicĩirie na primary na secondary riko guo gutingĩigwo makanitha dispensary primary na secondary gutari na andu uguo nĩ kuga kwĩna andu maraikara nĩguo nĩ hakuhĩ na shopping center. Cash ni 250 mundu wa cash tugakwira turakwĩ ihinda rĩa mweri mugima kuriha mbia icio ukaigiria down payment ya 50 icio ingi mweri ugithira ri tariu ani ni ararikirie ngwicini ronire ani ararikirie cash abire tuma 50 akihinga icio ingi ndiratumire ira ciothe ciake 200 cirakinya 250 koguo kuri ari already andu marihite cash ucio andani na wiki no turakwĩ ihinda rĩa mweri no ni tondu eguku no we turakwĩ ihinda rĩa mweri umwe ukorihite cash wa installment turaruta deposit ya 50 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 3 ukorwo rikitie mbeca icio ni inclusive of title deed na when you kuria na iretwo Miami VIP na order na member ina member that's good wana wagura buroti imwe uraheo pointi 25 kugu wagura buroti nya ukahingia pointi 100 ukegwatira kia kingi free ya gatano aithe ti hega. Yes. And of course kuna uhoro wigi brackets. Yes. Kiwa kuma 20 ginya 30 tukaheana care. 30 ginya 40 ginya 50 ginya 60 ginya 70 80 ginya guthie na iguru o bracket hena care. Koguo ungigurira for example ugurire mwana waku akorwo na miaka 25 kwaga mundu ungi wagura wina miaka 25 ni ahotana kia bracket iyo. Ugirie 30 ginya 40 ukorwo ni andu eri hihi magura bracket ni 30 to 40 hakorwo ni andu eri magura umwe wao ahotana kia. Koguo Zata ko hiyo namba cia thimu nigetha we ukwenda kuigithia igithia na 50 tawe mundu ajiri enda kugura next month eto Ruth next month ndiamwira atiriri ithe enda kuhuri to mbeca kuigoka next month ndiamuriwe na mbeca kana aje Farothi ndina 30 ndina kibao kiu kia iguru no ndi kwenda ngore thirite ndiramwira ithe ndurenda gwi committee to we interested hurira tuma icio 30 ngubange by next month wihurie na tukeli horo wa next month ri no neta gwikora hunda tikoraihu actually wina wendi tondu mundu ucio kwa enda buroti 3 ri na gugikinya hindi yo nero na igako ithiru ri nduyarie na ithui tugerie nawe na tugubange riu koguo ri namba ya thimu ni 0798 008 kana 0720 203 721 yo ni ya Mr. Maina 0798 008 kana 0720 203 721 na andu aria mari kuria gaf ni nyumwe ndaga kaingi ni mehoyaga ringi mwatu na project cia goro ni menda project itari na goro muno ino ni project ingi muteithia muno makiria ni tu ndiri na goro 50 icio ingi tugakuhe mieri 3 ukoro kihota ku ushirikia so cash 250 installment 280 oroshokoro ri murikireru site visit niyo muthenya wa Saturday every single Saturday kuri koragwo na site visit koguo ungihura namba ici nituguku guide ire guthie kuonerwo na nigetha uhote gutua itwa riaku ria kuigithia thiina wa Miami Gardens Matu.
Barozi Ridge ĩrĩa kwa tũtigetie buroti ngwĩciria ithatũ 3 plots kũgwĩkwo wĩ interested na Barozi Ridge icio tũtiaragia ũhoro wacio mũno tondũ nĩ nacio ciendaga mũndũ potential mũndũ ũbangĩte wega tondũ tũrendia 2.6 na Barozi Ridge ndagĩka 10 kuma Kitengela town nĩ handũ very very prime 300 meters kuma highway kilomita 3 kuma KG University na ndagĩka 10 kuma Kitengela town koguo nĩ handũ prime nĩ tũirigĩte na tũgekĩra gate na nĩ kũrahandwo mĩtĩ gũkũ mĩico-inĩ nĩgetha nĩ ka estate fulani koguo rĩ deposit ya kũndũ gũkũ nĩ 500,000 no tũrendia 2.6 no ndikana wagũra kĩa gũkũ ukaheo kĩa kĩngĩ free kũrĩa Diapwani na koguo ũngĩkorwo ona wĩbangĩte ona ihenya tondũ taito cikĩre wabici rĩ no hata ũkorwo nawe no kenda gũthiĩ kuona kĩa kiu kũheo kĩa Barozi Ridge ona kũndũ gũkorwo rĩkĩtie kũrĩha kĩa Diapwani ona kũndũ gũkorwo rĩkĩtie kũrĩha Barozi Ridge kũitigĩte cia ithatũ kũrĩa Barozi Ridge iria rendio 2.6 na nĩ cia 50 by 100 deposit ya ciringi 500,000 ũrocio korwo rĩ mwega Barothi yes ekade magweterere rĩ na kamuhiuko hĩndĩ mwe tene rĩ tukendia kisanju ile ya mbere rĩ kwa hĩndĩ twamagweteire ũhoro wa Konza mwalikana no tukimera nĩ ũndũ wa maũndũ mathia na mbere rĩ nĩ twambire kũrũmia project iyo ya Konza tukiona twambe tweterere na ngwĩciria no kamuhiuko ngumahe nĩ tondũ hena plot 35 very soon only 35 plus only toko tukirekereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu o plot 35 na tũgũciheana na thogora wĩ thĩ mũno koguo andũ maikare betari twakinya hau nĩ tũkũmera no ciho na title deed icio ciothe ci tayari ti kwĩrĩrwo icio nĩ ũkagũra ũgatransferwo hau nĩ tũkũmera ho wa Konza Lightwood Gaming yuka inbox so mũndũ kwenda buroti kũrĩa Miami Gardens Matu okay inbox thaa ici kwatukira 0798008008 kana 0720203721 na haya mukana wona wa hold care make sure na watuma deposit in 24 hours to my 48 hours 48 hours niki tondu wona wagiakiria hau ri kiandu one mundu ungi tutiegirie gukineana na nduigirire kindu hold na 50 nigetha tumenyage ni giaku tutikage kuneana ucoke wage kugura no anyita na Lightwood Gaming tiro ucio turari horo wa Saturday umuthi ni Thursday ucio ni Friday turari horo wa Saturday good gwiciria ni uguo no ni kamera atiriri tondu gwa wa andu a diaspora muingi ni hinda ma invest marigagwo atiriri is it genuine undu cio no wama twagora tukanengerwo taitu ni kwenda undu umwe mumenye ati gutire mundu no mutodire andu a diaspora tutaitu ruta taitu didi ciao na wa muco turarutire ni Diapwani taitu ciao ci tayari koguo we urari na nganja ri umenya gwe kundu ngigura mugunda no nengerwo taitu we waugite tukagura mugunda ni undu wa maundu mara wanonio ri riu gĩa na mwĩhoko ringi umenye he andu ngi invest no nengerwo taitu didi yaku koguo na Miami Gardens ikirika kugurwo mweri umwe githira taitu dito twagothe cigurite hatiri uhoro wa rugano cia ndire cikurukire uhoro wa taitu ri hau hatiri Maryland ithio tukite gukwira atiriri no invest no nengerwo taitu didi yaku mutahutire mugithubwa na mundu rajiro na nini yes ulikwenda kugura makiria ma cia igiri ona eka ni turendia ungibatara uge ndenda eka Miami ugutuhurira thimu twarie na hata ona kugwira offer ungigura eka hata ukora wi offer ini ungigura eka na tiga toguo ni no ugure eka gaceka no ungigura eka mugihona ungihobro tigana by the way nyoramya uguo eka ra he broti igiri tondu broti nyorake he broti na eka ne broti nyanya eka mundu guthira koguo menye ungigura eka ri urahe broti cigana ni ngima bayo ngima matano have a million by the way no miona koni ndiragura na ni personal koni ndiragura ni no ngure ungigura eka igire ri na broti icio by the way inya anyway that's good koguo ketohoe nigetha tukirekereria na gweci ni kuhera ginya ihiko Reverend by the way ndona message ngimwira guko maingi muno mwathani turagutia ni tandu watha ciaku ni tandu wega waku tandu utugi waku ni waranirie na njira nene mwathani na andu aya
Angi muthamaki mona ihiko ikoretwo na bara, angi ni mawira mao, angi ni ciana ciao. Angi muthamaki ni andu ao. Twari muthamaki ruirigo rwaku muthamaki no hoti waku. Saitenda na kanya. Maroho mothe ngoma muthamaki to makiria. Maroho mothe hani muthamaki to makiria. Aya muthamaki ni makinyukithitie, aya muthamaki ni makite maundu manene. Saitenda ndoge mahotaya. Mwathe to tagatha hiko ire muthamaki cienda guthira sti guthira. Ari muthamaki athuri ao more to metia mucie. Ari atumia more to muthamaki to metia mucie. Ari muthamaki maragio ni roto njuru. Ari kuna maroho marakoma nao tuko mwathani. Ari mana maroho maraitu tuko. Twarega na maroho macio matiko maita ringi. Twahingurithia muthamaki moko mao. Twahingurithia favor. Maroho etikirika kuria guothe mari. Maroho etikirika mothe. Maroho mothe mau chawi. Mothe mare de magic mabaraka magic. Mothe mare fiatha nito makiria. Twaria hinya wa mutharaba. We speak the power of the blood of Jesus Christ. We speak the power of the blood of Jesus Christ. We speak the power of the blood of Jesus Christ. Oh God. No gato no wikite ni hotani ya domo makidataga matiko ndekana matiko monitor ale marokere mena max oga to munyora max isio hours stick odeka koma monitor ale ko mo makikora zero kaido ale mo makoko na thiko modo mo to taga ndaikaini noyo indo isi mo makine cia thiga hinya no mahotele no maririkana ni togotia mo makwa tha antano mo makwa ndothe maragura migunda eno to meteria favor marothere mamwathani ale mena desire kugura matena besa to hingurithia besa o marathi bano meke modo mega turathimire mo mak studio na faruthi etukete kirathimo kuri andu ingi ona kuriithue baba mirathime kindu gothe kigibatarania guku orokineana hinya waku na mageni ambaku na ciamba ciaku cionekane thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 kamuiria nyumagarite nigukurite hau kabere ni nominated to ni Mururi Gospel Awards the best digital personality of the year na ugenda kujikiria kura tondu inyo ni mutumite to nominate tondu kwa mutitu iroragira tutingihota ku nominate ugenda kujikiria kura ubatara guthie thimu-ine yaku uhihinye *483 *733 hash *483 *733 wet your code wikire 702 301 ni the best digital personality of the year thiini wa Mururi Gospel Awards *483 *733 hash ugenda kujikiria kura kuhinya *483 *733 hash ushoke wikire kodi yako niyo 702301 no kwa diaspora tondu ndika ndo diaspora ni mahota kuvote mariko na kuria ungire mono wire mundu wanyu wi guku Kenya tuikirie kura no mutumire ya time nigetha tuikirie kura ona kana share kure mitandao-ini kana group-ini iri ciothe uri na nigetha ndahotana ni nyone mwahotana ni twahotana ithuothe *483 *733 hash shoke wikire kodi ya 702301. Thank you so much. Ori ni votete. Oni votete? Aya, uvoteire ku? Votete na hali reception. Oh. That's good. Thank you so much. Mugena mahinda mega. Asanteni sana. Na uririkane go subscribe hau thene. Thank you muno kuri partners itu othe. Ngai itu murathime na ari othe marugamaga na ithue. May God bless you so much. Na ari maigithagia migunda eno. We ndi ndirendirie konzeo, ndirarikia ndirendia diaponi, ndirarikia ngendia kure na ngaigua ngenete tondu andu aya ni matwihokete. Aingineria matumagira mbeca. Ona kwi mundu ndarutirie nake wira akijuria, "Hey, ni wewe unatumia pesa?" Hey, lakini hizi pesa ni ya kampuni. Ngimwoneke gwire. Nikiwaambia wakutumia hata kutumia. So, dunia beta kumaka. Ndio andu akinyite ginya ruoneru aruga tumia huyo iko sawa. So, acha ugia gatho ni gutwihoka, tutiari ya kwihokeka ne Ngai watu igwirire. Yeah, ni Ngai. So, may God bless you so much. Reverend no hena namba ya thimu. Namba yako ya thimu ande seje. Tatariga ndio. 0726511792. 0726511792. Uhurire wori. Monday and can almost already by the way kumatha ici no muhure yes ni njoyaga thimo muno lakini Wednesday okay good mwaiguira. Thank you so much and God bless you. Thank you.
Ungenda kumenya rugano rwa Rose Muthoni uria ugereirio moritu maingi na uria wina miaka 28 aratigirwo na ciana ithatu acoka araingĩra roho-inĩ wa masturbation nĩ ũndũ wa kũmena arũme. Ũngĩenda kũmenya maingĩ mamwĩgiĩ hihinya ha rũgano rwake. Ũngĩenda kũrũmĩrĩra ng'ano citũ thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, subscribe haha.